nayo nĩmĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega kwa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ kũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũngũ wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya tarĩra rĩa Daudi ona ingĩakũa ngũe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũa rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Thank you so much. Etagwo Shiro Ana rũrũtagwo ndahoya ati agĩkorwo Ngai nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte wega nĩwe ndahoya ũgatigĩra ndarĩkia wega we mũrũmbũiya wa ngoro yakwa we mũrũmbũiya wakwa niĩ kũna ndahoya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkĩrĩria wega
we udoraga na ritho rĩaku rĩtarĩ njereri ndahoya baba mwega ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkĩrĩria wega. Good morning nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka oyesa Jehova roiga niĩ ndĩkaiwe ũiru thaa inya mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndeka 28 mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Ni Tuesday ni wa kerĩ ni Tuesday tariki 27 mweri wa Januari mwaka ni wa 2026. Reho theory, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu gwĩ thayũ. Ni ũrairie mwaki ni ũrokire kũmatha tugaitie nago ni thayo ici na ko twacimatha tũcione irũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen. Na rĩu nĩ twakũra thĩinĩ wa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka mathaa nĩ matatũ ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra arĩ kuma thaa ici nginya thaa 7 cia mĩaraho ikĩhanda 7 reke indo ikorwo irũmĩtie moko. Karibu sana na tu live muna Facebook page Twitter Inooro FM, YouTube Inooro FM, TikTok Inooro FM, X na Inooro KE. SMS thie kuria kwa 22989 reke tumenyewe how is your Tuesday morning. Revye kenege thake muthokomi tanie muthokomi tawe tucoke tuhe favor Ngai muthikĩrĩria kũu tũrokire kũmatha kũu tũthire gũthũkũmĩra etithanie na ithuĩ reke gwitũ kũnunge gĩtũngũrũ reke ciana cione gĩa kũrĩa reke tuone bithi tuhote nginya kũrĩha manyũmba tuhote kũrĩha andũ a wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Muthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio kwĩraga wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengio ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩrĩra aca nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ Kenya na kũraya na Kenya nginya timu ya diaspora nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka. Good morning. Na tondũ nĩ twakũra wa mathaa mwarimũ mũcio akiuma haha atiga heana milioni ng'ima icio ciathiĩ Kasarani gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka ikĩhanda kĩndũ thaa thita na ndeka 50 nĩ tũkũnengera mbeca na ici nĩ boost handũ kwamĩte kwamũka na ihenya abogu thaa ici 10,000 tũkwĩraga mũnyaka waku nĩguo kũnengeraga mbeca ici ũtageretie itingĩkorwo ciĩ ciaku kũmenya Inooro kũrĩithania wega amemerekia arĩo tabarĩra ciayo reke kũnengere mbeca thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra *236 *2 hash *236 *2 hash Orio ciũria hũthũ mũno ciĩgĩmainie na Inooro cokia ciũria nyingĩ o torĩa ũngĩhota cokia kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ gĩa kana reke tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tũgwĩtĩre mbeca ciringi ĩkĩnenge ciringi 10,000 ĩtagwo *236 *2 hash. Tucoke twĩte andũ a thoko itiganĩte thoko ya Wangigĩ Gaciĩ thoko-inĩ Ndagoreti thoko-inĩ mũndũ wothe wĩ thoko-inĩ gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩaku gĩa gũtonga gĩthaa gĩa gũthũkũma mũndũ na mũkawa wake bucari yake handũ wega thoko-inĩ gaku ũkĩendia nyanya gĩtũngũrũ spinach waru matunda na nĩ ũrokire we ũrendia sausage ũkendia matumbĩ marĩa makũringa nĩ hĩndĩ ũrathondeka kachumbari na we thĩinĩ wa thĩrĩrĩka nĩ ũgũtonga in Jesus name. Tucoke mũthikĩria tuge tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ nĩ ihoya niĩ ngwenda kiugo gĩothe gĩkuma thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ reke gĩkorwo kiumĩte ngoro-inĩ yaku hoya ũkanarigĩrĩria wega hoera mũciĩ waku wĩhoera ta mũndũ kĩũmbe ana tũkwĩra ikonote kwa moko maku na igũrũ moe reke ciugo ici ciume kanua gaku reke ciume nginya ngoro-inĩ rĩ na ihoya. Good morning. Gakinyĩria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa narĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Take it,
mwiri wakwa wiketorĩa thĩendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega kwa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Thank you, asante sana Shiroana. Wow. Rĩu twanagwo mũthikĩrĩria twetiarĩ kũmatha rĩu reke indo irũmie moko njĩtagwo wa Karĩndĩ na mũthikĩrĩria niĩ ndĩ mwega nĩ ndairie thayũ niĩ ndoka tũmathe ndoka tũthũkũme kĩhanda mũgwanja reke tũkorwo na indo si ndio? Okay. Niĩ rwĩmbo rũu it's a beautiful song. Very beautiful one. It has always been my prayer. Rũgĩkenetie andũ aingĩ mũno matongoretio nginya nĩ Ngaruya Junior. Ona Alex wa Jamii Pishori arauga rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩake. Mũthuri twendete mũno wetagwo Mũcina wa Kiumisa arauga amen amen amen. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca na gĩthomo na ngumo ikaga bata atĩ igakorwo itirĩ ũndũ irateithia mũndũ Ngai agakorwo arĩ ona. Tondũ ngumo nĩ ũkaga nega thira rĩtwa inene nĩ rĩũkaga rĩgathira ũtonga nĩ ũkaga ũgathira mĩago ya thĩ nĩ ũremagwo kũrĩa rĩngĩ hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai angĩkorwo arĩ nawe no ũkarĩkia wega. Atonga atĩrĩrĩ atĩ ingĩkorwo ndahĩngĩcwo nĩ ikeno cia gũkũ thĩ maitho makwa namo maremwo nĩ gwĩtiria mĩago ya gũkũ thĩ naguo mwĩrĩ wakwa ndĩta wa Karĩndĩ wĩke ũrĩa thĩ yendaga na nĩguo kũhana nĩmo kwĩhinga kũrĩa nĩgetha ngoma ina atĩrĩrĩ ingĩkanario nĩ ikeno cia thĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Amen. Njĩra atĩrĩrĩ mũndũ araga ũrĩrĩ wake kwa ngoma atĩa kwara ũrĩrĩ kwara ũrĩrĩ wakwa ngoma nĩ rĩrĩ wa Karĩndĩ. Ũguo nĩ kuuga ũndũ wa mbere nĩ wathiĩ kwa ngoma. Okay, wathiĩ kwa ngoma waigua wĩ harĩa hagĩrĩire waiganĩra biũ no menye mũndũ akĩingĩra nyũmba kwa mũndũ rĩ ndathiaga bedroom direct kuga nĩ wĩikarĩte sitting metha-inĩ wathira wathiĩ kwa ngoma mwarangia wathiĩ metha-inĩ mwarĩanĩra na waihũrĩrwo kĩndũ ngĩrũma wega ana okorwo waihũrĩrwo kĩndũ ngĩrũma rĩ nĩ waikũrũkia waikara kwa ngoma wona nĩ gũtukire na ndwĩhota kũinũka akwĩra kũringana na ndũgũ ĩrĩa mwĩnayo oria ngoma atĩrĩrĩ gũkũ gwaku ngoma rĩ he gatanda extra wende amenye nĩ kĩbĩcitĩ ĩni mũtikĩrĩ mabĩcitĩ mũtikĩrĩirwo ndio kenyuaga nake nĩwekire wendi wake akwĩra atĩrĩrĩ ngoma tondũ wa Karĩndĩ tondũ Kamonde wĩ mũrata wakwa wakuhĩ nĩwona ka bedroom karĩa ka mwena ũrĩa kĩrĩa gekĩte rĩ ti karĩa ũrĩrĩ no macukarĩ maya mũrĩngĩti naguo rĩ ũyũ wena wa Karĩndĩ ũkomba gwĩka atĩa ũkara ũrĩrĩ kwa ngoma rĩu kwara ũrĩrĩ kwa ngoma rĩ nĩ gwĩka mehia na warorĩre ũndũ wa mbere rĩ ũrarorĩre nĩguo ũkome gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta toro wega so maũndũ macio reka ũkenete tarĩria wa Karĩndĩ tafsiri Bibilia ta rĩu o mũndũ angĩrwo kana nĩ arĩ ara ũrĩrĩ kwa ngoma andũ nĩ mawarĩte na ũkarũka makara rĩngĩ ona kĩroko gĩkĩ tũraria nawe mũthikĩrĩria he mũndũ wauma ũrĩrĩ wa ngoma ona thaici ndokĩrĩte he ũngĩ ũtokĩrĩte we ũratũthikĩrĩria warĩte ũrĩrĩ kwa ngoma ũkĩra nĩ gũkĩire we
ũratũthikĩrĩria warĩte rĩrĩ kwa ngoma ũkĩra nĩ gũkĩire ũmenye kwara ũrĩrĩ kwa ngoma nĩ gwĩka maũndũ marĩa Ngai athũire. For example kĩrĩkanĩro nĩ gĩtĩwĩte tĩa thoguo na nyũkwa. Nĩ wona mũthenya ũcio wagire kũmatĩa warĩ bedroom kwa ngoma wĩtoro. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ tũtikaiye. Nĩ wona mũthenya ũcio waire warĩ bedroom kwa ngoma, in fact we warĩ master bedroom. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ tũtikanerirĩrie indo ciene. Nĩ wona hĩndĩ ĩyo waikarire ũguo kĩona gakari karĩa kang'ania anga ndanagĩthi kwa ngoma anga ndaneigĩrĩra au gakari ona mũthenya nyuma kuo basi kangĩ ndona haha wakerirĩria nyuma kwa ngoma ataigua ndĩna matoro ndona ndĩrokĩra ndĩna gũtũra kwa ngoma ũrĩa mũndũ akomaga gwake gakari kau kanini gathaka wona ka mũndũ wona kamũciĩ werirĩria wona mũtumia wene nama rĩu tũtigĩkoretwo kwa ngoma rĩu mũno athuri matigĩtũraga kũu magĩũkĩrĩte athuri rutai morere matigai kwara morere kwa ngoma athuri othe arĩa mena irio matikĩrĩ toro kwa ngoma kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩa tũkenerirĩria mũthuri wene kana mũtumia wene so werĩ kamwonde rĩ nĩ werirĩirie rĩu ndegenye rĩ ndegenye nĩguo kagucagĩrĩrio rĩ rĩu gatirĩ gokĩra kwa ngoma ndĩkwĩra mahĩtia macio mothe ndĩragweta harĩa waigua nĩ wahutio rĩ ũgekĩra tik ũkamenya we wanara kĩ ũrĩrĩ kwa ngoma handũ herĩtwo atĩrĩrĩ ndũgatharie gũtharia nĩ kuma nja ya kĩhiko kũu nĩ kwara ũrĩrĩ kwa ngoma athuri mũthendegenye bote Tajiri mũtoto he mũndũ ũtarĩ wakoma kwa ngoma sofa mũhĩa wa maina he mũndũ ũtarĩ wakoma kwa ngoma sofa nĩ maigĩrĩra haha nĩ meigĩrĩra we nĩ ha tondũ no gũtũhunjĩria ũrona tarĩ ho komete kwa ngoma niĩ waigua kĩmenya mehia maya rĩ nĩ marĩ mothe ũgereire mama we ndũkĩrĩ rokĩra we nĩ ũgĩbatara warũre ũkĩrĩ andũ ngoma ona gakĩra yes customer nĩ ũkire rĩngĩ nĩ kwenda gũcenjia bedroom kana no harĩa nginya gakũria tena wathoma kanyamũ wega tũtige kwara ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ũhunjĩtie wega wa tafsiri ndirĩ ndayũria by the way ũmũthĩ nĩ wataura na by the way that is the meaning andũ mangĩũkĩrĩ no rĩu Ngai mwathani rĩ tũtũire kuo bedroom ya ngoma no tũkĩrire ona thaa ici tũraria nawe ndĩrakũrahe mũndũ ũyũ rĩrĩ no kuno tarangorota tamwĩre okire nĩ arĩte kwa ngoma tamwĩre okire nĩ gũkĩire arara mũtumia ũcio wĩ hau marendia nake wega rĩngĩ marendia nyanya akona cia mũtumia ũyũ ithakarĩte nĩ njeru wega arabu na kaũndũ nyanya citagĩria tũmarayo ũguo ikacaina kana ta ĩmũtĩire ara stoko yake rĩ akona ngati ithaka ehohire iria nĩ riũa akerirĩria iria ũyũ nĩ ũrogi ũyũ nĩ kamũtĩ ũcio nĩ mũndũ wĩtoro kwa ngoma kwa ngoma ũngĩona nĩ waroka kwa inoro ũngĩ akona mũtumia wa neighbor no rĩu nake waga neighbor rĩ nake agĩthiĩ bafu rĩ nĩ agĩthiĩ decent nĩ ararithia arũme kĩrĩa mawe control we mwenyewe we kĩrĩa ũgwĩka uma ũrĩrĩ-inĩ wa ngoma uma bedroom ya ngoma tigana na gĩtanda kĩa ngoma ngoma no mũtugi ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga no ũrĩrĩ arĩ tondũ ũrĩrĩ ũtũrara mũndũ haia na njĩra nyingĩ wega nĩ haia na kuona gwĩciria na gũthugunda na gũtarania na gwĩka maũndũ macio mothe kuona nimekosa mimi nimekosa sana kwa maneno kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu amen wanyita icio ciothe nĩ njĩra cia wĩhia so nginya rĩrĩa warora wona gaka maingĩ nyita gaka na rĩu we wakarĩndĩ basi nĩ warithagia athuri aingĩ ũrĩrĩ kwa ngoma tondũ rĩu rĩ tumaga haha tũngĩgakinya ngĩti-inĩ rĩ angĩ nginya he wĩrĩga gũturuma kĩhingo tondũ arathiĩ we nĩ ũrarithia athuri kwa ngoma kĩrĩa ũkage na ndera nene kwanza nĩ onjoru thiaga ũtigere
Ngwire ningarikia Arigereria githwaini we nä å rarithia thuri ene å rä rä kwa ngoma kwa ngoma gutire nginya rwage Gũtirĩ. rugari mwega ngoma nä må tugi na nä welcoming nä waigua gatoro keho gakoragwo gukiura wanakomanga we ngakå gotatä raga å ragä tå explain ra nginya ta tå ngä rirä ria gå Ũkomaga kwa ngoma. thiä nginya rwagä bed and breakfast ukiraga rucini ugatugwo akå rehera hau akå reha hau toro wega andå arä a makorwo nä waigua nä wahutio nä ciugo icio ruta å kä ra uma nä gå kä ire andå gacoka kå u rä ngä nä å gathira nä å kahä amere macarie mbeca caria imbeca må thikä rä ria na ndinamwä ra njä tagwo kamonde tũngĩtwambĩirie mũcene wa bedroom ya ngoma ũrĩa hana o nginya na gĩtanda kĩa orthopedic aya matĩrĩ cihana atĩa spring gwĩka ngoma ona ũngĩcetara mũndũ ũngĩũka wega wega thikĩrĩria taria mbeca kũrĩa gwa star 236 star 2 hash caria mbeca cia Changamkia star 236 star 2 hash nĩ rĩa kamakama caria mbeca ciaku na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria tũkĩrĩkĩrĩria coya mũthenya wa ũmũthĩ athuri othe mwĩtoro kwa ngoma etagwo wa mama rũtagwo ya cia kĩgongona rũrũ good morning Kĩgongona kĩrũrĩra na ũnene wa Ngai ĩgĩrithania nakĩo ũtana wa tene ndaya thĩinĩ wakĩo kĩrĩa thĩinĩ wakwa no mude menyore bataire udukengenete tugetikire kabigana itura joke uduke imokamaderi ukandirikana kweruranĩria wakwa we mũtu yoyo ũkandirikana kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ menyore bataire ũndukengenete mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie
omenye Igongona giki Chikirondo mothe Menyore Bataire Udukengenete Inothiragira Kigongonaine Ruarothiragira Kigongonaine Ukobathiragira Kigongonaine Onekaga Kigongonaine Igongona giki Chikirondo mothe Menyore Bataire Udukengenete Thank you so much. Etagwo Ruth wa mam rwetagwo hya cia kigongona ruru thaa ithano muthikiriria etigaretie ndagika kenda ni wageithio sana ni mutungateri Maina wa OTC Nĩ ndageithĩka sana arauga ona akiaraire wega na nduramukenia ndiũ nĩ kimurania nĩkĩ ndeka Reverend ena mũndũ rauga atĩrĩrĩ na Maina wa OTC ageithĩke sana ageithĩke sana nĩ arutaga wĩra mwega ndĩmwendete mũno macho haina pazia kama sasa kwĩrĩrĩria Joy wa Macharia rĩ nĩ kwarorĩre kwa ngoma rĩu kũu nginya nĩ kwĩhumbĩra egateio wa rũgũti we humbĩrĩte na wĩna toro mũingĩ mũno ndĩrokĩra ũmũthĩ mũndũ ta gĩkonyore rĩ gĩkonyo wa thoko kayore gĩkonyore rĩ ndagokĩra konyore ndangĩũkĩra konyore akomire ũcio nĩ akire kũu gĩkonyore aheirwo ha gũkoma akĩhucia karumu kangĩ akũhikanĩria kũu karwĩmbo ira araugire ndigathiĩ kwa Ngai ona niĩ manjambĩtie gũkũ ai augire werĩ nilisikia jana karwĩmbo akisema kwa Mungu wakarinde nino ira kwa tuĩkire ithuĩ rĩ ira nĩ ithuĩ tũrarĩ gĩceceni twainũka rĩ tũratigire Joy na Njomo makĩrĩkania na ithuĩ maratigĩra karwĩmbo na Njũgũna nĩ ithuĩ marotaga kũratuĩka gũkũ rĩ nĩ niĩ mũkĩgu biũ kĩgombe kũngĩcaria mũndũ ng'ombe no mũndũ ici ciitagĩrĩria rũta nĩ ũraugire ũguo ma nĩ Joy augire kũngĩcaria mũndũ biũ ng'ombe ya turu atĩ gũkũ ũngĩgabatarania kĩrimũ gũtikanambe gũcaria mũndũ ũngĩ itarĩ ndĩroneka ona nĩ Joy ũraugire ũguo mĩtambo-inĩ areraga bũrũri mena Njomo na areranaga na Njomo tondũ Njũgũna arambĩte kwĩra Njomo atĩ ti mũthomu anjũria aramũria kaĩ kamũndũ aumire gũkũ nĩgetha ũngwete kũrĩ arĩa matarĩ nĩ Joy mena Njomo maraugire gũkũ niĩ kĩndũ atĩ kũngĩcario mũndũ ũrĩa ng'ombe ndindĩko tena nĩ kĩrĩa njĩka atĩ gũtirĩ mũndũ ũtheka ta kĩrimũ nginya akarĩra ta kamonde mũndũ rũme mũgima nĩ Joy rĩu mareranaga haha na Njomo na Njomo na bado matinarĩkĩria hau marahanda kũrĩa Njũgũna rĩu hau Njũgũna rĩu nĩo maraugagĩra we waganu ũrĩa wakarĩndĩ ũkoragwo naguo kwa Ngai na nona ũrĩa wahunjia kana nĩ ũronete nĩkĩo woka na kiugo and in fact they don't SMS no he mũndũ auga kwa ngoma mũndũ wothe nĩ candidate apende asipende ona karwĩmbo ũcio na Joy tũkamakora kũu okorwo nĩkuo tũgathiĩ Joy mena Njomo nĩkĩ matũragia ira matuotete ati walisema Kamonde alisomea kwa neighbor akafuatwa na Gĩkonyore really ira nĩguo maraugaga kando makoma hana ati ama Joy na Njomo wake rĩ ira nĩ ithuĩ tũrarĩ topic ndũkũmacokeria he bata tũtirĩ na bata although nĩ mamenya atĩrĩrĩ gũtirĩ ta rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo ndũkamacokerie ndingĩmacokeria aca ndingĩmacokeria no rĩu mamenya atĩrĩrĩ ng'ombe ndĩthiaga gũcamania na nũgũ ng'ombe ndĩthiaga hatirĩ handũ ng'ombe thiaga gũikarania na ndigiri ng'ombe harĩa thiaga gũcamania na kĩ na ng'ombe iria ingĩ ũguo tauma haha okorwo niĩ ndĩ ng'ombe ithuĩ haingĩraga mũturi nĩ mũndũ auma hakaingĩra magombe
Ici ni ng'ano cia Simon Kamonde. Daruma na. Icio Ngoja kidogo. Ate? Ure. Tena wakarindire tutige na njowe. Acio tigana. Twamatigira Ngai. Acio nĩ kĩrĩa. Tike tutigane na wacio. Tena wakarindire tene aciari matiaragĩrĩria ciana. Kwarĩrĩria tarĩu mũthĩ no ũthiĩ ũheo riboti ya Muthoni. Wĩrwo Muthoni nĩ onekire akĩoya kĩndũ kĩene. Njuge acati Muthoni wakwa. Ũmũtetere. Tena gũtiarĩ maũndũ ta mau. Mũciari athiaga akaheo mũcene waku. Akamba kũria ũcio wamwe na ndona mũhũra ũmũkirĩire nĩkĩ ndona mũkunyanga agĩkinya mũciĩ na ndarakũhe ihinda rĩa kwexplain agakũhũra mbara rĩu rĩ niĩ nĩ ndamenyerete nĩ ndaigagĩrĩrwo ici igenyo mũno gĩcagi tondũ he hĩndĩ ndarĩ mũru nĩ hĩndĩ ndarĩ mũici nĩ ndaiyaga mũno na rĩu rĩ mũndũ amenyaga ũkĩiya no ndamenyaga ũkĩgarũrũka nĩ ndakinyire handũ ngĩĩta kamũcamanio na ngĩhera ngĩtuĩka Paũlũ ngĩambĩrĩria kũhunjia ũhoro ũrĩa mwe wega rĩu kiumbĩko yakwa nona kũrĩa mũndũ nĩ akagatũma hũa hau nja agatũrengerera wega rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndokire ngĩkora mami mena gĩcanjama mũciĩ mena atumia nĩ mokire gũgĩtuĩka nĩ njire mbata ona mbata ĩno kĩengei ĩno ĩthiaga ũũ gũgĩtuĩka Kamonde rĩ nĩ aire mbata ya nyina gĩcĩnji niĩ ngĩmera atĩrĩ nĩ ndiyĩte mbata ningĩ mbata ndĩraiya andũ arĩkũ makiuga mbata ĩyo na nĩ ĩronekire kiuma gũkũ kũiyũrĩte andũ hakwa nja niĩ rĩ ngĩnyitwo ngĩenda kũhũrwo rĩ nĩ ũndũ wa inegene rĩ mbata rĩ ĩkiuma mahũa-inĩ ma ũndũ wa inegene rĩ andũ aya mbata ĩkiuma mahũa-inĩ makwa bado kumbe no yendete gwakwa bati niĩ ndaiyĩte mama niĩ ti ndaiyĩte mbata ĩyo yaumire hau manegena rĩ kiuma harĩa kwĩhithĩte gũgĩtuĩka nĩ ndamĩhingũre tondũ yaonekire ta uma nyũmba onekire ta uma monire kĩndũ kĩrathiĩ ngĩhũrwo nĩ mob ngĩhũrwo nĩ andũ mob justice na niĩ ngĩmenya rĩu haha ngwehera gũkũ ngĩburoka mami ngĩmũikia blacklist no ndagũtetera wacoitaga ugiete ihandetere tondũ rĩrĩ nĩ ndaherire kanitha nĩ niĩ nyinithagia gũciana nĩ niĩ nyinithagia ngĩgathimũ karĩa ndĩ nako ndarĩ aigua atĩ kũndũ ndĩ na maũndũ maingĩ ngĩamba ngĩikia baba blacklist ngĩikia mami blacklist ngĩmaikia othe blacklist na my sister ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩwe warĩ na gathimũ na ngiuma ngĩeterera gũcario nĩmekũnjaria mũndũ ĩna bata nani injario ngorage toro eni mandangathithio gwa cibũ nĩ ũrĩa Kamonde erĩte rĩa mũico ndĩ mĩrango-inĩ yakwa kambĩ ngĩũngania cuba tondũ nĩndatuĩkĩte cũkũra nĩ tũgũgĩikarako nĩ kũu kambĩ ngĩũnganagia cuba ciakwa ngĩgĩcaragia gĩa kũrĩa rĩ ngĩcamania na mami ona nĩ ekũnjarĩria akĩnja ndagwĩthambire ndatiganire nawe ona niĩ ndakũrekereirie ithe ndwamburokire thoguo nĩ kuonania wĩna aciari ngĩona atĩrĩrĩ kaba gũcoka na mũciĩ ndacoka na mũciĩ rĩ ningĩ rĩu ngĩhũrwo ya kũburoko aciari athire ũgĩotwo nĩ baba tondũ rĩu rĩ menya atĩrĩrĩ nĩ mburokire mũthee nĩ mburokire mũkũrũ nĩ mburokire na rĩu baba njĩra ũraciragia gũcario ndũthiĩ na irio citiraigana gũkũ baranjeke tau ibanda-inĩ ta cũkũra iria ingĩ ĩni ndonganagia cuba ndiakinyĩte ha kũgutha thimũ na kĩ niĩ ndonganagia macuba kĩara-inĩ ndia ngongania irio iria mwatigia kũu kĩara-inĩ mwate no ndwarĩkĩtie cukuru aca ndiarĩkĩtie nĩwĩkĩte atĩ ĩni nĩndekĩte atĩ ndarĩ ona kũu cũkũra ririkanagia no ndonete mũndũ kũu o cũkũra Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Mũndũ nĩ athiaga akahikania maica ma street mũronaga mũndũ o hau o hau na matirĩ atĩ gũtinda ũkĩ university atĩ ũtinde ũkĩmũheneria mahinda maingĩ aca bata we nĩ ũkorwo cuba iria wendia rĩ kĩrĩa wona nĩ wamũhe mwagũra okorwo nĩ ranji ũkamũgũrĩra okorwo nĩ harĩa wathiĩ gũkoma rĩ ũkamũthiathiĩra gakunia karĩa wara rĩ mũndũ aingĩra ikonia mũndũ aingĩraga thĩinĩ street nĩ mũndũ aingĩra ikonia thĩinĩ haha igũrũ ũkahakomera rĩu akorwo wĩ toro rĩu ũngĩona ikonia inene rĩ mũkarara mũrĩ erĩ
Uguo riu niguo mundu ahikanagia street-ini. Wale hakuhe. Ni biu. Wonete. Kaire tugeta gwatea. Thina wako kari kaguru kigia biu. Atiare. Thina wako ri. Ni riu ndathie nona riu ni tigogoroki wa ndwara street-ini. Na ti kwaga aciari. Riu ni ndi nomo na ndikwambitie nginya kuhuthira ngamu. Riu ri gaka ni ga cheese ga biu. Gaka ni kare itiriria rutagatingi thamba karanuka. No ri gwika atia na riu ni family. Na Lavis. Lavis blind. Lavis blind. And it has no leg. Lavis weak. Laidano. Inoro Mogene montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yamũkĩrĩte macini 24 cia ultrasound kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Koika kuma bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro. Nĩ ũteithio ũheanĩtwo kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa Kenya Good Neighbors. Macini icio igĩtanywo kũnyihia ikuũ cia atumia makĩheo ciana mathibitarĩ-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Alex Kirowa nĩwe wamũkĩrĩte macini icio ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ wa Cuka wa Keria aratũmenyithia. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra namba ya ikuũ cia atumia rĩrĩa maraheo ciana thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ciathiĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩnene. Thibitarĩ itiganĩte nĩ ciamũkĩrĩte macini cia gũthũrima ciana cia ultrasound cia mũigana wa ciringi mirioni 50 kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Koika kĩa bũrũri wa Korea ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Kenya Good Neighbors. This will be very critical to improve the maternal deliveries and the safe deliveries and the maternal health, and we are still being committed to help improving the health of Kajiado. So we will provide even more equipment as we go along. Naamini hii itatumika vizuri na county government pamoja na watumishi wa county, sana sana ni health, watu wa afya. Kwa hiyo watu wote huko vijijini, hapo dispensary, hapo health center wapate huduma nzuri. Akiaria hĩndĩ ya kwamũkĩra macini ici, CC wa ũgima wa mwĩrĩ Kajiado Alex Kilowa augĩte nĩ gũteithĩrĩria hanene na mũno thibitarĩ-inĩ iria irĩ matũũra-inĩ ma thĩinĩ. We have received 24 modern ultrasound with that AI enabled that will go to our rural facilities to help us in our effort to enhance maternal and child health. We are very grateful because one of the two areas that have not been catered well, areas around lab services and imaging. Oho Kilowa atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa ikundi itiganĩte akiuga nĩ ikoretwo igĩteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra atumia nĩ magĩa ciana matarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ. To help us to strengthen the two, which will go a long way in reducing our burden of maternal mortalities, which as a county government we are on our forefront to ensure that we do not lose any mother, we do not lose any child because of either lack of equipment or lack of infrastructure or lack of commodities. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo wa Cuka wa Keria. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ aciari kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ makenerere ikinya rĩa kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo mathukuru ma ndĩ nginya ciringi 7,000 harĩ oro mũrutwo oro tamu. Nĩ mwerekera maugĩte kũmathengeria mũrigo mũnene wa bithi rĩrĩ kũrĩ na ũkũnderu wa mbeca na ngarama ya gĩthomo kwambatĩra. Mũbango-inĩ ũcio ningĩ arutwo acio no manyihirio marĩhi ma bithi nginya ciringi 1,500 mathukuru-inĩ macio ma ndĩ oro tamu. Mwandĩki witũ Ero wa Mwangi nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ cia ndĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩ matũgĩrĩtie kĩgĩna kĩa basarĩ harĩ ciana ciothe kuongererwo nginyagia ciringi 7,000 ikinya rĩrĩa riumanĩte na marĩhi ma gĩthomo thukuru-inĩ cia ndĩ kũgũithio nĩ mũmbunge Njoroge kũrũria nginyagia ciringi 1,500 o tamu. Kimani wa Gacihi ndutaga wĩra ofici-inĩ ya Mheshimiwa Elijah Njoroge kũrũria thukuru citũ ciothe cia kũinũka o mũthenya cia day school iria twĩna arutwo makĩria ma 270 iria tũkũheanaga ũmũthĩ nĩgetha o ta ũrĩa Mheshimiwa arauga mũraini wa mbere
gutigirira ati ni anyitirira githomo na o murutwo o wothe aihuria fomu ire ihuria waihuria fomu ukamenya icio ni 7,000 iria kigina ka NGCDF gukorwo gikuhe. Aciari makiuga ati kigina giki ni gikumahoomora riri aingi ao makoretwo mangetheirwo ni mahinda maritu ma kibeca. Njitagwo Caroline Wanjira na nitukenete muno ni muheci witu gukorwo agituhe basari tondu nginyo na mikarire-ini ire turaikara tha ici tutire handu hega kaithio twambitie kurera kaithio turambia kuthomithia ni turamakaga muno kana ni tukuhota gutwara ciana citu thukuru. Riu ihinda-ini riri ti kwega ni kuru muno tondu na mbura ndiri gakura na kwina kang'aragu. Mbeũ njithi igitugiria ikinya riri rĩrĩa rĩkũhotithia ciana nyingĩ kwĩgwatĩra gĩthomo na kũmeheranĩria na mĩgendere mĩũru. Marĩtwa njĩtagwo Brian Ngugi Njung'e. Tuge nĩ ũndũ mwega kwĩ ithuĩ Gen Z atĩ tũtirahota kũrĩra mabarabara-inĩ tũkaingĩrĩra drugs na njohi atĩ tũratuĩka na itanya rĩa gũthoma na twathoma tũgatuĩka kũhingũka kũrĩa ũguo mbere tũgathiĩ colleges na university na tũgatuĩka a gũthoma na tũkagĩa na kĩndũ tũragaya. Peter Ngugi mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Gatũndũ ya Rũgongo akĩririkania aciari kũrora mĩgendere ya ciana ciao iria cirĩ mathukuru-inĩ gũkĩrĩkana imwe nĩ cianjĩtie gwĩkuruhania na ndũgũ cia hũra ũmwe. Mambo ya lesbianism. Mnajua ni nini hiyo? Tukiita mzazi kwa shule anatujibu vibaya. Kuna mtoto wako hapo, nini yako inaumia? Hiyo ndio sasa wanakuja kutuongelesha. Hata kuna mwingine juzi aliniambia mko na ujinga mingi sana. Na wakati huo mtoto amekubali yani lesbian. Homosexual sio wengi wavulana sijapata, lakini wasichana tuko na wengi. Na hiyo inaniuma kama kuna msichana mmoja aliniambia amefunzwa na mamake. Ishesheni yako ina Inooro FM kuma Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa ithano iraitukia ndagika 6 ni kuhunduka na matomo mangi wona ciahanda thaa 6 riu tuthie kuria iwanja-ini na JK referee mwenyewe. Bwana Chairman. Oh yes, how are you? Bwana atia? Ndina uru. Ndukiria kuona mwathani. Ndi mwega muno. Ndina thayo. Ona ni ndina guo muingi muno. Ni hamwe na nyumba yakwa. Ni tureithitio ni mwathani. Good. Ni ndakona kai bla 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 bla. Ito woteti. Ina ito siasa. Na wagire ni muri togo Mwalimu Jagon. Mwalimu retired Jagon. Mwalimu Jagon wakagira kandara. Ni tukurigagwo ndiri nyabire cirako haria kiriari. Cia haria kabatiri. Tugethaga gwa makeji hagu. Tugethaga ru ritwa ru makeji. Niro mugwethaga. Tugethaga na mwalimu muce. Na uri ndagicoka akinyari. Mwalimu ni amwe. Hau ni handu thiaga au kaingi Thursdays Thursdays ni thia gucerera andu guo aria makoragwo magithurura maundu uri handu kumenya muno haria makeji ni mugwetha ritwa riu ine tugethaga ritwa riu hena kanyamu ili tutukwethaga ritwa tugiciria riri bezesi twatini uri cirathie hau na ndakegua thirikari ya matha ni aiga ona igira wa kenda next year ni uguo gutire kwigwikwo ati ona matiangi ni ugite kaundu ka muthemba tocio ona igucagite riri ngire no nginya rehe gikiria specific na dignity yayo tondu kivaria atura tondu theciri ndumenyaga kanyimu kahuru rio kururu na matiro nginya tu thadi watosio no agarairwe tene na orojo githira agarairwe otherwise gutira na uru na tatu no message ya hai no ni KTDA kawe mudu wa majani ni ndizo masani kana mwalimu ni mukumenyithia ati so ndikana gikwe kwa alivyo ndo mnamenyithia ati the body ya Kaba Tea Factory ni tukitie nyongera ya marihi maisha hii mamweri nginya ciringi 30 hari macani mariko macani mothe maigo kana makuru ni mere na mururi kuma mweri wa Januari ni tukumburia muthina mbere na gutulera cai mwega ugo wendesha gire mundu witu ni ndatara mbeca kamonde dia kodwa guo ayayaya ndio ithuĩ na kamonde twari mabeni kotene ugucoke kĩharagadio rĩu tũtirĩ kĩndũ tũtũire rĩu twatuaga beniko na yarĩ mbeca mũno kũrĩa gwitũ Nyandarua yarĩ mbeca mũno mwathi ya gũtua na sturu mũikarire sturu one nĩ weyo no tũikarĩte sturu-inĩ na yatuagwo every Saturday nĩgetha yume wiki ĩno mweterere next week mwende Saturday wengi atĩrĩrĩ no nginya mũngĩamĩririe ndendagio njigũ yendaigio nyumu eni aritie mai na umithie tabikie mugoro twete mugoro igana te ukona kilo
kiro acha ndekoragwo ningi ati kinyere mai mo toge no nginya thie hiho nigetha yume content iyo ndekoragwo ati rabatara kuniara piyo no tau ngiduria tiriri kiro mweri ni ugukutwa mwe taraini ithatu ora kana emwe just two fata ni metuberie wega ikorwo ina kiria kiega kihua kiega kinoru wega kina content njiganu twatuaga muno ona ithu macani ri bora urimire macani wega u make sure no itiriria fatalaitha uria kwagirire thumu no gututetekiritio kuwi thumu weru wa kiria wa mahiu wa mahiu ri ni mahwa makoragwo memega na thumu icio ithu twiragwo tutigekire ikire fatalaitha fatalaitha ri wekira ri kihu kiria ni gitunguhaga githagu kiu ri igatungwa ugakora ruwa na watu ari watu haru hanini muno ukaiguria kilo akinyia kilo in fact taruga ici beniko magana meri kilo nuji kuona ikata igiri weru no atuika ta ikuni rudhuna thoko ni yanithirwo ni maharaganirie thoko ya beri mahanithio maro makunira mugikuyu tiri kindu kingi tondu kwa kahua macani na beniko muno natigana iria ta icio ithatu ri icio ni citeithagia mugikuyu na ni kuonekana mugikuyu no agarure thirikari na indo barathi na mbia ri nderikaga barathi no nginya ikinyire kiria ona tau fuda kana ni barathi akinyangira fuda ni fuda mama thako tutikae kugirwo inyagaka ni kariko kana wajiro thukirie wa mathako na mwana hida regirega negetha tuthi wantu moja oginyi haro ni citu tuonera ciana cia tumire garikaga ndo mana gwitugiriri no haro mwanya na karibu muthaki nguthima muthako wa golf Njoroge Kivugu ni aingirite hari athaki igana rimwe ega muno thiini wa gitero kia Africa thako no ni mumirira mega hindi ya macino ma muthiruko wa gitero kia Africa irathiro ni metagwo Sunshine Development Tour East Africa kuria na acuhiririe na mukwanju na kuguthaka mubira kau na gukinyia point irira mwikirie gutaranirio na athaki angi nguthi thiini wa thi Kivugu harakinyirie maita mana makuhotana hari muthiruko 10 na oho kurikia hari athaki atano ega kimera giki na kwambata makinya igana ria 77 murugamaini wa thi yothe na rwo ikarire gitikia namba 1359 thi yothe na namba 96 thiini wa gitero kia Africa muthaki uyu ni utongoretie thiini wa Africa no ya irathiro aumitwo thutha ni Celestine Swanzoya wa kuma bururi wa Rwanda uria uri namba 118 thiini wa gitero kia Africa nake Mukenyonge Dismas Diza rugamire namba 150 thiini wa gitero kia Africa guko CJ Wagai ari namba 187 nacio mbitĩka cia UEFA Champions League muthenya wa rũciũ iringira harĩa hatendaga ithako hĩndĩ ya mathako mbitĩka ici igikinya ngucanio cia muthia kũrĩa timu 30 ikamenya kana irarora rũgongo kana itherero gũkũ timu ithathatũ cia ligi ya Ngeretha nĩ irĩkĩtie gũkorwo ikĩgĩa mweke wa timu 8 njega iria gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩngĩ Arsenal nĩ marĩkĩtie kwĩgatĩra ikinya rĩa timu 16 njega hamwe na Bayern Munich ya Germany gũkũ ici ingĩ igakorwo na kĩbarũa ya gũtukũrana gwĩthathaũra hari timu 36 Liverpool, Tottenham, Newcastle United na Chelsea ni imwe cia timu iria irageria itikae guthaka ngucanio cia guikania nja na ikageria kugata ina ikakorwo ikigeria kugata tigiti wa timu 16 njega Manchester City kwa ihinda rĩrĩ marorete guthaka ngucanio ici cia guikania nja nicio citegwo cia playoff tondu marethwo wa timu ya Newcastle United na timu ya Chelsea ni undu wonyihu wa goru mena point 13 na rũciũ maracemania na timu ya Galatasaray ya Turkey ĩrĩa ina athaki erĩ manateithia timu ya Manchester City gukorwo ikihota ikombe nguthi cia ligi ya Ngeretha undu mwana UEFA Champions League aria ni Leroy Sane na Ika Gundogan aria matongoretie thiini wa ligi ino ni timu ya Arsenal thutha wa gũkorwo makihota ngucanio ciothe mũgwanja mangĩkagĩa na point imwe tu muthenya wa rũciũ magĩthaka na timu ya Kairat Almaty ya kuma kũrĩa Kazakhstan magĩkinda wega thiini wa namba ĩyo mbere ya timu ya Bayern Munich aria no makabatara point imwe magĩthaka na timu ya PSV Eindhoven ya Netherlands nigetha menyite wega ta gakombe ka mwana marĩ namba 2 timu igĩrĩ cia mbere igakorwo ikigeta tigiti wa imwe kwa imwe thiini wa mukondo ucio ungi wa keri na makorwo mbitĩka cio ciothe magakorwo magĩthakĩra muciĩ o nginya rĩrĩa magathiĩ gũthaka thiini wa final na modu ya ruine ni bamba moto sana jitagora fari mwenyewe Jenema Kimani Mitufa wa mathako na Noro FM
gwitira nĩ njũĩ rĩu gwĩthamba moko na maĩ na thabuni nĩ tũkũiyũkĩtie na njĩra nene, no cio nĩ ũndũ mwega. Ĩndĩ mathabuni mamwe matigaga moko na hunyu, ikagia tũguta bagi twa moko kana ka hand cream ũguo, na ndeto ĩno ĩkinyire nginya athuri amu mahota kuona tarĩ mahĩtia. Aca nĩ ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩra. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererũrega andũ a nduka nĩmamenya nĩũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithuĩ gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Msereri Wakarede wa Daisy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Wikonyore. Wakarede alaida ranginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Daisy o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Msereri Wakarede wa Daisy na Simon Kamonde. Mũthenya nũgakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtumia ũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no Msereri, thoko-inĩ no Msereri, jeshi ya nduthi no Msereri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka Wakarede wa Daisy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ mekirwo gatũmaga nĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua nĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ ngadicaidi kũhorera arĩ ti ũndũ wathe ũrĩnyagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩnyagĩrwo thĩ. Kwenda no na
kwenda na thimaĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatara twendane ndamwendire ngĩninĩra ngĩmena ndũitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgerio tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. John Mfalme Gatundu kwera watia ningeragia kwĩhoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre ngambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũhũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Baba mzazi Ngeithiria Ndama wa Mobile Spares warĩkaire tu kamere ndakuonaga ngaihanĩra uma mũrwaru ngaona waigĩrĩte mĩkiha-inĩ gĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warĩkaire tu kamwanya aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana thimaĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatara twendane ndamwendire ngĩninĩra ngĩmena ndũitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgerio tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Joseph Waita Ngeithiria Musa Nasiri umwĩre nĩ Jibo kaka Ngeithiria Karis Matoma Tony Anga rwetagwo wathe ũrĩhagĩrwo thĩ rũrũ thaa ithano ĩna ndagĩka 22. Good morning kĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. It is a Tuesday. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ ndetirwo gatũmaga nĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua nĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana ndwaitũ ngadicaidi kũhorera aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Thank you so much muthikĩrĩria kinya kũrĩ we ukinyete kũrĩa gwa 22989. Asante sana kũrĩ we randika SMS mwena ũcio. Thank you kinya kũrĩ we wikarĩte way silent listener thuku wa magumu. Asante sana ndakuona hai wakarĩndĩ Ngeithiria family ya Njenga wa Ngotho me mwena wa Gatundu South ucio nĩrecho Njenga Panuel Wainaina Karatina University rwegwa twamũkĩre ngeithi cia comrades wa Muthoni wa Uji Kirere uko mitamboni wa ndro. Thank you muno wa karenda
kamweto yamwe sana etagwa maikodegwa ekaye waru kuma farafaraine rugurwa mute Nyamashaki primary kumenya Kiabiel Bagan etagwa gukumanyage na asante sana hai wakarede giga wasolai kwa nyake yua niko ndani asante sana na mudogo wetu wanga kodani sana thank you Esther the Rasta girl na mudogo wetu wa Derry HSC na Smart Girl Jerry thank you Olivia Kefas mudogo wetu bunda wa mae fuda ne bunda ndathoma bunda tondu niguo andike ne fuda wa mae eni akarinde ni andu raruma asa metagwo fuda no akigeithio ne fuda na Joseph Gathuara njira gatito nyere bero represented niki by the way ndirari mai ndirasamanirie na fuda ari yakwa Joki Murege asa Kim ni ahurukire ndari nengetagwo Freddy na no ageithio ne mundu gwitwo Tabe Muthoni ena miaka igana Freddy na miaka ta 7 riu eti fuda ngoro ena matuko maingi no ni ndirakorire ni atemirwo ndio no amutemire akiero hipu-ini ni muteme haha ni kwendia wendirie asa ni kumurekia no hindira gwakinyire handu thirikari igikira mai wekirwo mai riu nona fuda ikiaga wira tondu yari ya gutahira andu mai yari ya gutahira mai ya kururia mai na by the way ni ndathamithagia andu na kamkoko fuda igikuaga indo nyingi biu igikua ite ithatu na kuwe ndiro hau iguru kumiohera mugongo na mkokota ni ukamihura gatwarithia riu ri hindira andu mokire magikirirwo mai ri thirikari ikingiriria maburoti kou mai fuda ikiaga wira nie no fuda ndarekereirie atia ikumiingata ona ria kwiro ciagira ona ria kwiro ciakinjira andu ikiaga riu ikiaga value mundu agatuhingurira tumbuke nina nie fuda yako ndamirekirie uguo tondu nginya aria githinjiro gia fuda giakoretwo kiahingwo ni twendagia fuda by the way cia guthinja igathinjwo ikario ni andu kana ni gwakire na githinjiro gia fuda Naivasha tondu kuria fuda ni okay Gai fuda ono muthe wa karindi mundu ni uraga ugacamania na maguru na mutwe iwe githinjito no ti wega ni mugaru na watho gwakire nginya na githinjiro kwa kirundu wari ho na thirikari ni oi mukaria fuda Wednesday gwiko muthenya wa thoko rorie goka mai mahiu oko fuda yaku ni raunekire ndingiruta wira oko fuda yaku ni rona ndiri na mwiri mwega oko renda gucenjia ukendia ya guthinja no ria gukorwo na ng'ombe cia guthinja na niki andu manyitagwo ni guthinja fuda basi na henya manjaga reke ngwire wa karindi ukunduri wari ya fuda mausari andu maongeria ngai nyamu yo isa mauru fuda afu ndiri tumaguta nona ehana gathia isa mauru riu ni twendagiria andu a guthinja fuda ngiunekire kana erware no fuda muno kwanja kironda ndihonaga na ihenya riu no eruge thambutha kaiuga thambutha ici muriaga kana mutura ukonaga ati ni urarengerwo kinene gia 10 ri tondu nyama ya fuda ndiri goro fuda ngikorwo fuda ngima njega biu ni twaguraga fuda ina afia roka ingirite wira ngima ri ni twamigura ciringi 7,000 fuda dume njega piu so kilo ni ta kilo ya fuda no anga ciringi ta 300 na igana 250 na ndithukagira mundu ni kindu gicama uru na niki tukiuragio tutikaria fuda no tukajigwa mundu aria gakanoga riu ni niona ata ndi muno gutonda ria uriona ata ndi muno unakula ni twakiendagirio fuda nona fuda guthiaga atiriri no ingire buciri ukore handu urenderio nyama ugakora nyama iyo wagura ya meri no aigirira nyama hau ya thoma 220 no tari na ru to ni aramenya ni fuda na arakwa ni kagombe igacoka kanyita karendi ukauga hihi no na ni nyumu asa ni nyamu njororo muno fuda yumite ngothi kwari na kiria mukuria town kwari na githinjiro kinene muno Naivasha ya fuda riu Wednesday ni mokaga makongani iria nyunikangu iria ndwaru iria urona we ni urenda gucenjia ta riu ni ukuona fuda yaku ni kurire ukendio kagire ngicucwa riu yako ya guthinja yendagio 3,000 riu ri yakwa riu ni ndire korire riu ona korwo tiga ni mathaa ni ngiramiendirie urakorire gikatia kiururanga kou fuda mundu ndarigagwo ni yake ndiriona kuria ingithie ngwiciria ni yoetwo ni mundu fuda mundu ni yoyaga yene mungimenyerana muno ri kou tauni ri yaku yage gukana ni urabatara wira ri mundu ni yoyaga ire yaku ngwiciria uri uramioeta ni amihũthĩrire ujire etagwo Freddy getagwo Freddy
Watigite geka sao? Ndagatigite geka sao, ndakagurite citeithanagia na Kimu. Kimu akihurukaga tanenehete. Riu nona gatiehota gukua mai. Nona gatiehota gukua mai keika. Riu ndambagia gakua nduramu imwe handu haigire. Riu ni kanogaga muno. Riu ndira mai mekirirwo ria. Ndikarekereria ingimirekereria. Ndiracamanirie nao kuu na ndiri hariganirwo ni ndie. Ndiranyumaga thutha. Ngari ĩrĩa twarĩ nayo rĩ andũ a Jomitech rĩ nĩ yamimire thutha tondũ ndarutire mũtwengia Freddy kĩigua kamonde Ngai master amerudi master amemuk etwo Freddy abunda gaku eni ndakendete tambo atĩ nĩ gateme haha hipu-inĩ nĩ gateme haha nona injikarĩro nĩ gateme injikarĩro haha ũguo mama ndakaiguĩrĩire na nĩ gũtema na ndũngĩagĩũkire nako at least ici nĩ gũikara kũ Nairobi ona kono kuhuraga raundi utawara riu ngugakua naki tondu nginya miukire ya no ndirahurire mundu ndirahe kanda ndirahurire itagwo Jose kana ugatwarire mathi arerage hau ta ng'ombe thina wa bunda wa thina wa bunda ndungihota kumirera zero grazing no nginya kindu irarehe ndiri product o uwe raruta nyama tigwe rutaga iria riu wakora mundu agikama bunda anu bunda ikaraga moka mugimu mutumia agiabwa na ndawa bunda nyina bunda Riu nyina bunda agiciara by the way nyina bunda angiheo mwana nĩ ongithagia so ena iria no tire ingai kamukamo ga bunda gakiiga no oneka nini nini biu no ngithagia ahurwo heagwo ndarekagwo ndatuagirwo nyina bunda aciara umuthi ndayuhagirio wiki imwe wira na kana gake kamurumirire kana goka hage thutha akiendia mai na he bunda na atumia meiria rithiaga nginya rigiitikaga na ni kuri matari he bunda thia gukona ina iria ringi irathie gitatagio guo ukiendia mai riu he ingi ya George riu yari muthemba ucio wa iria riu athia hari agereire ni wahamenyaga ni undu wa na iria imata wega ma Ngai rihana ria ngamera ndire ndanyua no ti ati ndingiendire tondu ndikamika bunda ndikamikaga ni mateke ni mateke ndungimahutia mukamo tuona tunini ndungihota kuonga tunini ndiri nipples bunda ndiri nipples nene ati ungihota kuonga no yakwire guciara mukamone ni haga wega bunda yakwire guciara etigetie ta wiki igiri mukamo koragwo ina iria mariega ma igua Ngai etigetie ta wiki imwe no ndungihota kumionga nyondo wa riu ni mateke thina riu ni ucio korwo no ihorere ri bunda ungienda kumenyita wega ri wenjaga karima turima twiri twa maguru ma thutha ukamikia hau aingira hau ugathika karuga macene kuma no megwe rungu wega no kuri andu mamenjagira riu tumarima tu mena mibango mwanya teriko ta riu ri na riu ani kundu aigua andu ni mahahamire bunda nake ni akumenyitaga endie yenjagirwo turima twiri maguru marika hau ugathika ugakindira tari ikingi hau ri hau ndingiuma bunda riu no ike uri ukwenda o mithinje no wonge no mehikie athikĩrĩria thaa 5:32 gũkũ arĩ kwa Inoro ajitagwo wa Karĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde na twĩna mbeca ciaku cia kũrĩa gwa Changamkia yes ai rĩu nĩ ndeka tũratara tũgĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩkĩo gĩaku gĩa gũtonga nĩkĩo gĩaku mũthikĩrĩria gĩa kwamũkĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 yes ai nĩ ũgũcienda oya thimũ yaku hũra namba ĩno *236*2 *2 Oguo peke yake muthikiriria urio ciuria nyingi ciegemainie na Inoro FM acokia ciuria nyingi otoria ungihota undu uria uracokia ciuria nyingi noguo ke urongerera mieke yaku ya kwihotanira ciringi 10,000 *2 *236*2 agaithio ni riri mereka jabini auga atia
Kamonde tigorimu. Kamonde wacha utoto. Ndako yoro Fred yakwa ni. Arike. Ukithie mai mahiu akarinde maundu maria ungionera ni ndi ungimenya. Mai mahiu guko hana atiriri in short na tigo sabi itura riu. Gukoragwo no na matura maya mangi waganu aingi handu moragira kuu mikora yothe yuragira mai mahiu nikuo kwi hide out mai mahiu ni ucamanie na mundu mutinie mutwe na mutwe gathio naguo no na waganu othe uria oiguikaga guku mai mahiu ni headquarter no uthio ucamanie na mundu mai mahiu ni gukoragwo na matereba maria marori riu ndwakiona riu mabiacara mwanya tondu nginya wonjoria waya urona thibiro uyu mundu inuka na stoko ni maingi ni muingi mai mahiu no muthenya utuko gutire ni 24 kuria ni 24 afu ga season gangiri kurari na muthanga muingi andu ni marari na bia furu ya bia ni irari nene muno mai hindi muthanga urari na demand riu kuu kuraihuritio funda muthanga andu ahiki kila kindu riu oragani umaramari woici by the way mai mahiu nginya umuthi ugithi kugira gitunguru no kinyo kanyire nyumba na wagira hau nja ndathire ngicamania na muici aumite gwakwa akingutha na TV yakwa nyima kugura nyeni aguthire riu ngicamania nake ni hindi umite na TV yakwa ya mugongo amenyitete atia ngicamania kitiria aguthire na agithie nayo mai mahiu utire ithere wa karindi Paulo cege guku ni okire undu ungi umuthi muthikiriria tuna Paulo cege turoka kwari horo wa mbeca wega turahutia kimuthi umuthi tukari horo wa mbeca no tukenda kwaririria rebaratio muno uhoro uyu wa niku mataratara tondu ndona andu mataiguthie wega kurigana ndona makeka kora social media tukomatara makuja mbeca ciao na tukomera uhoro wa gukomba runi ri na migunda ri ndoige muno agekirima mena stress to mundu ora maguru agathie agakomba runi na mugunda na kuria akite akaremwo ni kuriha ndoige muno mena stress to ni manenete kuria makomete okora mundu athio runi na nyumba ria akomaga na ndimera muno ngamera kaingi atiriri ungithie woe maguru maku uthie bengi umenye uko nikuo komaga ukamenya nyumba ni 50 by 100 ugathi ukoya runi taito yo gatwara bengi ukoya runi ria runi rukaremwo ni kuriha umenye we ugakona stress maita meri 1 ni uraremwo ni kuriha runi ni uraremwo ni kuriha runi 2 nyumba ikuria komani uguthie na riu kaingi ri ukora mutumia waku ni akwira mukombe mbeca no riria uka gwitio akura nduri hakiri uthia ukomba runi riria mbeca ciaku mutumia riria uka gutahwa akora mutumia ena mathina agakwira nduri hakiri so nguigo nigo tukwariria muthenya wa umuthi ona kora mukoro ndikoretwo ngithie wega njete kunyitwo ni thigari onawe nganyitwo ni gukorwo nawe ukiyariria gwika uguo ngathie ni ndi cerebu ndagitwikire cerebu ni wamenyekire ndamenyekire uri muthomu ndi muthomu ndanyitire ngiruga bridge handu hago twarũirwo ngiruga bridge ri ngaigua ndatinde kwa muno ni ndi cerebu ndikingira kundu uguo ngagwa ni gukenda guthuguma ngona ndi ndaruga bridge ngona ndigwikate ndigwithugumira this is a call of nature no itinda ita ni nature it's a nature that's calling me kaingi hau the wa bridge geciria ndiki atia ndemaige hau ona ngiona tari haha uguo ngiona haha uguo haria ruiro ngona haha uguo ona hena siwa ni ngageciria ndita itheri tondu ngire siwe njino ni guthie rathie kuria guthiaga ri nyongere itwara nyongere siwe handu haha igitwarane ni o hindi kumbe he muthigari kuhithite haha egoithite haha o ndatua meri ri ngero mwanake rikia ngirora uguo ri kona nyithite bengo atia gikundo kigima giacokire mwiri higo na kuhingirwo ri higo rari gikundo kigima giacokire yo itagihotera gwiteithia ringi ndego marizi rikia hata huwezi heshimu suti nigo nderirwo kire kia ndurire ri gikonde gimara ina ngiri cigana igiri akirega ngiri yake njike ithano
Sigana? Ithano. Igire dai sawa kumunengera. Kigo ndabesa ndakiru tukwendanageria. Gimwe ndere ndagithuguma ai. Na gimwe ni na mathuguma makwa ni ndagitukira celebrity ndagitongire ri. Ti ati ni ndiagire yari indo barabara. Mathuguma ino ni urea straight ona mimera ni gukure guku. Ino no mimera gukure no mimera gukure no yakito no nyana kona kedi hani makihandaga bitima ko gimwe bitima ni urea ndongerera. To ni sege ni celebrity. Ni celebrity digituka ndiri ria nagia uguo na sai nyuaga African tea. Ndikora ngenywa turungi ndikora ngenywa turungi ndaumirie nyangoria kwa koine kiriko akeje tukire kia ndure kia ngo na ndamunde ngirigire arega ngirige njite ithano arega ngirigire ithano na ndamu ndiguthuguma ndathuguma ndirarega no ke ngirigire ngimwira mwakirega ngimwira matano akirega ngimwira mwakirega beza ndagicigana igiri akirega ndokira kuithwo ni mata wata witagwo Niki mai gakunyongera ngiri 3 arute tondu matenda ngarute nginya M-Pesa ngiri ruke kada kairiye ri kiagete mabesa icio ciakwa njugite icio no nginya mangejokeria tondu thigari mangekojokeria ngiri icio ciakwa ithano ri ndari kufa iri kumana igiri ndamana na ngoro theru ta mukenya wa kawaida akirega ngiri yake acigana akenda ithano mathugumo ni mao ni maku no ndigũthuguma marathio ndigũthuguma ndawa ya wetima ati ndathugumira nyakioma ndagiga bara kugira kitu majite ngiri ithano ngeka atia ndamaga nikio ndaigua thigari cia ruiru kuria kwa reri no nginya majoke ngiri ciakwa cigana magya kunjokeria mwako ucio ni ndenda kuga muno magya kunjokeria mbeca icio cia kore mekumenya ngire kau izo gisa kwa nginya meke atia no nginya majokerie hau no nginya njarie ngiri ciakwa ithano niko ngiri ciakwa ithano nginya majokerie makunjokeria ri ngumera mapiu so umuthi ndima na uru ndoka guku karibu motiga nini na wikare ro uguo aketurekeria hau ha guthuguma Naiwa ma celebrity moru. Temathuguma mundu atuika celebrity. Ndio thie kuria kwa Gikuyu no muthikiririe mothe thiini wa studio tuna Paul Shege. Mwaka ni mweru uyu mwaka mweru ugutaro ria ugwika na mbeca ti uru. Niguo tugweka umothe thiini wa githaa gia thiririka karamu gaku ni kega ikonota kwandika ni undu wa kindu gitagwo notes. No mbere ndaya Gikuyu. Unduire witu reke tucokierwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Awangari mumbui wa mbari ya mbu Gikuyu oi turatigereire riri ati ne nyomba ne ya ne guthinguruna na gahathu ne ya thinguruna thutha nyomba tondu thutha nyomba cia Gikuyu ri ako hatetwo tagathaka tondu watumia mathuguma turathi na mbere na riri na ndereti ino ya uhoro wa gikuo uria kioyagwo na uria turatwikire tutina shaka uria kwagiriire na unduire naguo uria muhituke ni mahinda no tugukiario ho waguo riu ri ati aya mako kuri andu meguka moe mwire matware haraya ni kwa kira imundu ciari kuitahikanagia acio mana taigege ti mundu uguo mahaka no gwetukania ona githuri mangathire guthika muthuri mwezao kana mundu mema guthikari matagi ukamucie na maikaraga nduku ta ithano thingire ho wa mategagirwo maikare ku nginya mathere Gikuyu na menjwo Gikuyu na mahakwo ng'ondu ndakae guka tunge kana guka kana baba akagwatie thau atangegukire mucie uguo tondu ima mathiko andu matakigeithanagia no uguo kwari undu mwitigiriria andu ona tigane matuko ma ndrona andu mareka twana tuhatikagia andu akaburi ni na ithanduku iona twiciana ithuĩ Benjamin ni miaka ya 70 yutage twakehigagirwo nyumba ni ndakorerera ho ucio ukaigua no karira hituka taru muthuri we gwitu etagwo Njora Mukana ithe wa Irungu na Mbao na Mbururi athikirwo miaka 70s na ne kuririkana twahingĩrirwo nyumba nĩ maitũ mũkũrũ wĩtagwo Bethi ati mũtikaime kũu na agĩikaria hamwe tigeke atia nĩ tondũ ngari tũraigua igĩthiĩ twarehetwo nĩ ngari ona guko nake agĩthikwo noguo andũ acio matiathikagwo ciana itiakoragwo ho itikone mbica irĩkũ iyo na andũ aya akũrũ ndio nao matiathiaga mathiko athia andũ ataru matathia andũ thia matathi ũguo andũ mataya marakũra biũ na atumia aru akaregerera nyakinyũrĩa ngũrũ makue mundu wao kwa ni mutumia kwa one atumia tacio tone mekumenya gwithagura thagu riku no athie guthika akone rathikwo ni gwataga gondu kwere guthikwo
na acio magatire na kunginya kuri tukandu kuigire ithatũ mate macoka na mucii na macoka mathie marute nguo ciothe methambe na makuo nĩ mahuti meo maimaga ta thabuni methambe rũĩ macoka makwo ng'ondu no nginya gũthĩnjwo na nyama mbũri rĩ kũrĩo no mangire itingĩrĩo nĩ andũ angĩ kana hihi mũndũ mũgo kana mũndũ twĩte maciara tondũ kũu kwarĩta gũciarithia gĩkuũ gĩkũyũ-inĩ na mahinda macio macinwo na macoka matigwo na kũu mathogonwo nĩ itirĩ ciĩkũraihu na mĩciĩ ũndũ ndwarĩ mwĩtĩkĩrĩku gĩkũyũ-inĩ mathiko matiarĩ atĩ ngeko na matiarĩ atĩ gĩkũyũ marĩ kĩndũ gĩtigĩrithie mũno na rũrĩrĩ na nĩkĩo na andũ athuri acio mathia arĩa tweta ithikani mohagĩrwo mĩkanda athi oherere kĩimbaki wakururie mahuti-inĩ nĩakuga ũguo mwene nĩũigua ithandũkũ rĩkuagwo nĩakururie na kuu mahuti-inĩ na macoka maita maĩ njĩra makurureirie na nginya na hiti nĩ kwari gokona rĩakagwo nĩ mũndũ mũgo mũciĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ gĩkũyũ-inĩ ya gwĩtigĩrithia hiti gũka mĩciĩ gũtuĩkanĩria nja itiwega kũmĩa nĩ irĩire nyama irĩire nyama cia andũ ingĩcoka ciũke ningĩ ikĩmĩa mũciĩ-rĩ no gũciarithania ningĩ gĩkuũ mahiti mahana ta coka rĩu gũtiĩtĩkĩrĩtio ũguo nĩ kwarĩ gwĩke magongona maritũ ma kũhingĩrithia hiti coke mĩciĩ-inĩ tondũ gĩkuũ nĩ gĩetigĩrithĩtio gĩkuũ nĩkĩo magongona ma gĩkũyũ metĩkĩrĩkaga nĩ Ngai tondũ marĩ kũraihu na maũndũ ma kũmathahia. Ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wangu nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu na nĩ ndĩ kamũcabunonie kĩroro ma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thaa cigana thaa thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 15 kana kuota ũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa mĩkawa-inĩ kũndũ na kũndũ nĩ hĩndĩ maroka kũrĩa ranji mũndũ wĩna saruni yake rĩu nĩ mambĩrĩirie gũka mũndũ na gathoko gake gĩthaa gĩkĩ tuga nĩ gĩthaa kĩa mũthũko mitawe ikĩhanda thaa mũgwanja tũkonarĩ tuigirĩtie moko na indo ikarumia moko wega hena mũndũ auga atĩrĩrĩ Kamonde mbere atũthiĩte he Paul Chege nĩ twarie ũhoro wa maĩ mahiũ maĩ mahiũ na mawĩra marĩa makĩrutagwo mũtumia kana mũndũ ũrĩ haha ori atĩrĩrĩ mwauga nĩ maĩ mahiũ ha oinange wĩra wĩthĩ ndiraga na ikaithe tũthikagĩrĩrio nĩ ndarora mũcwe nĩ andĩkagĩrwo tũindo twega mũcwe nĩ andĩkagĩrwo ona mũturi nĩ andĩkagĩrwo maũndũ mega na mũndũ ũgwĩtwo ona njoe ndirĩ ndaigua makĩandĩkĩrwo mesi no ithuĩ-rĩ katũndirana karĩ inyuĩa hena andũ aingĩ mũno metereire Chege atiga kainange wĩra wĩthĩ kidogo na panel wainaina njĩra kiro ya bunda nĩ ciringi 130 kiro ya bunda waigua thikĩrĩria wathĩrĩrĩka na ngĩakoragwo na kidogo wega hana thĩrĩrĩka twatukanire ithuothe na thikĩrĩria thĩrĩrĩka tũkĩhana ta tũrĩa mahatha na Paul Chege mũthikĩrĩria financial experts ĩndĩ financial advisor ndanyitire niĩ ndanyitire ndonire Chege my birthday ya Bishop Ben arathi na hau ageka video kauga ona amuona gũkũ guothe akogi ayothe nĩ ai niĩ no niĩ ndanyitire gũkũ ayothe ũrambona gũkũ ona marĩa tongu ũguo na makari ma menamo tia thomu ũrona kũgĩa gĩtwo kogĩ-rĩ nĩ ũgĩ wa kienyeji ti wa mabuku nĩ wa kienyeji ũraigua gĩtiga kogĩ ndohĩgĩte kũngĩra nĩ kogĩ ti mũndũ nĩ kogĩ ikogi ga kienyeji aigua gĩtwo kogĩ mata wako nĩ agwa magĩtĩka ũrĩa gwitũ wakũrĩa gwitũ agwa magĩtĩka seneta Kiambu ĩtagwo kogĩ investor ta mũtarani we ta financial advisor nĩ ũrona ta angĩhota kũmanage mbia cia kwanyu kogĩ oigua gĩtwo kogĩ-rĩ koni kogĩ rĩu ngĩthirore kogĩ-rĩ atũraga na thuti ĩhũrĩtwo rangi ũguo ũguo cenenia kobagia teno yakwa thuti ũguo kĩrĩa kĩranjindaga atũra haha henagio ũguo-ĩ no wĩrore nake ũcenjie nguo kogĩ haha ũguo atũra henagio ũguo kwa harĩa gĩcicio rĩu atũraga kogĩ ũguo rĩu agathima kona ndĩrĩ gwake nuga thigino kona mũndũ wĩ taũni atũraga na Mercedes ũguo ũgĩgorwo nĩ mũndũ mũga arabu kũrĩa mbunge kũrĩa athiĩ-rĩ kũrĩa kũrabatara mũndũ wĩna kanua ũgĩ ũcio wake ũkora kona watũteithie
no kamute ke buthe nyingi muno koge no gatuteithie kuria Kiambu tondu kuri gutira batara ati mundu icoka ka mundu mugi riu ta kuri batara wena una Nairobi uguo ukiwanja muingi muno unyonjoro kena unyonjoro koge unyonjoro muingi muno gwa batara kuria ke unyonjoro muingi muno bas riu cegeri to ni woka ri ni ukamba kuithia muthikiria witu muthikiria wa Inoro FM ni gukugeithia mundu tagwo Faulu Chege nyumite mwena wa Gatundu ya Rugongo wadi etagwo Githabukoni gathoma kanyita kumbe ndire haha ati ni kwa gwa guthie ndire haha ni kwa gwa guthie ndi haha tondu ndi muthomu ndiroka tugiteithanie na ningi kiura atiri onokorwo andu agitu kuria muno matigua githomo andu aingi muno to matikigua githomo ri ni ndagithomina mathabu gikihituka na ndanyitire itekite CRE nja munyite oguo muroreri wa Inoro FM ndanyitire na ndikite CRE na ingia hajo manyitire D ekite ginya CRE ni ndanyitire ndikite CRE hau acia ndogire honoke ngumia kiugo ni ndanyitire itekite CRE kumbe muha na ndike na uru ndigukorwo ndi uiru na ugira ndathomire niguo ndoka haha Inoro FM tukayane ugi ucio no kondu athoma kirathi sege handu gatinda tugacoke thukuru sege hana ni ngumutharira ndire ndakinya miaka 30 kumbe niguo ndamuthomithagia ndi mugi mumake mudanyitira itekete CRE ndari na ndakita 3 science gika physics gika biology na gika chemistry ciothe ni ndigatukite ndagitari ngiwa ndiguteka ndagitari ngiatukire thino no riu nini ha kuba memenye ndi muthomu ndire hani kwa guthie wega ndoka mugwe mukenete na mugeitheke muno twarice cia bengi ngiri muthomu ndina degree ya finance ndina degree ya finance ndina degree ya finance business administration geka finance ndina degree ya finance ngohego oguo kanyita ninyo agimanyitire ndi magitigira form 4 manyitire ndi na magitigira form 4 niko nyita na ngathi na mbere na githomo geka degree kanyita first class ya finance kanyita first class nie ndona nie ithabu taru ndire yale magonia mwalimu ngena mwalimu ikarathi gathi ithabu ndire yale maga kana mwalimu akahuthira formula ndaihu ngamane rahigisa classmate ngamane rahigisa classmate gathi kana njira nguhi tondu nie ndi muge muno nie ndi muge muno ndi muge muno runde ya muthikiririe ni sawa munene muthikiririe atiriri Chege reke twambe tukuria kiuria kihuthu muno ki haha kiuria tukuhuthire tha ici wi studio niguo ni biacara iriku tondu turamberia biacara na ikarema ni biacara iriku muthikiriria witu angiambiriria biacara ina kioneki biacara angiambiriria na ndigwe biacara itangigwa ri biacara itangigwa no uthire koinange to koinange ukaigatwo ni miaka gutire biacara itangigwa biacara irakirita kwa discipline na financial discipline mathikiriria biacara itangigwa no uthire koinange ukaigatwo ni miaka ngothi ya cuha ukaigatwo ni miaka koinange bei yacoka thone mbeca iria koinange itigicokia biacara itangigwa no uthire koinange. Any business requires skill to financial literacy, financial knowledge. Todo aige urakora mundu araya riga wira no ndaramenya faita niki capital yake niki akahuthira mbeca uru ukaiga wira wahiga wira ugathie kunyua kwa mundu athire kunyua taru wira ri wakora ndu maiga ha wira nikio jenzi ratuma magweri wakora mundu aiga wira na kuma faida ni gukona sales no enda kuhinga niguo athie ha niguo athie kurenda guthie. So what I'm saying is any business requires skill to discipline and financial literacy. Okay, biashara itaina thina biashara itangigwa biashara itaina stoko thiko inange ukarihia ngiri igiri sile stoko rahuthira na tia anywhere tuna ngari yagura ngari yau bena tia anywhere wathi koina gutre tia anywhere. So any business gutire biashara ugiwa ati no wambia na ndigwe any business requires skill to financial literacy oya roni ukamenya roni utware biashara ini tondu tagu kuna Nairobi gwira ri ni njira andu metigire muno ni biacara ni ya mundu ina Nairobi gamenya ni muru ukire mundu gita biacara Nairobi to akora biacara Nairobi rent ya biacara Nairobi ri rent kirotaka fixed expenditure wakora rent ira kuri aruti wira ina ngiri mana maigana matano mundu ucio agita heva mieri iri matano milioni cigana na me utire mundu hingaga atigo mundu atene hinga we utire mundu hingaga wira wi mwega ndukairie ati ndironi ati faida ndirona i mundu akahinga wira akorwo wacothe ndakora ni aguthira tondu mundu ahuagiriria wira akahuiriria so mundu othe we Nairobi what I'm saying is you in business require financial discipline and financial knowledge niko kawiraga one onakwa ni kanini gakure okawendagia mbugari weregia thukuma ri wambie okawendagia nderema wambie ube thukuma uthie nderema uthie materere ukuri uthie ukurithi atia ariuga sapre uthie handu tangitongera kwi mundu ukurithi tondu ndigwa mwitu etagwo bobo wa chapu wakora tongothe chafasi iriko chafasi icio any business
when you give us discipline to it never fati okwa ikora so do agwa te biashara na kwa digegwa people will learn and and there will be competition to rĩrĩa wambia na wĩra rĩ no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ competitors ciakwa mareka atĩa because that's already ũkora mũndũ tarĩu ebuku tarĩrie he ũndũ biashara kuma 2015 nĩ igĩte kambuni nene mũno ikĩgwo he kambuni nene mũno iragwo thĩinĩ wa Kenya kwa kambuni fulani yahingwo aingĩ nĩ marauga nĩ Ruto watũma kambuni fulani ĩhingwo kwa atĩrĩrĩ MD maingĩ marĩa marĩ kwa mĩaka ya 2013 matirĩ mamenya biashara nĩ yacenjirie business environment change no thikĩrĩria rĩu rĩ nĩ batiĩ gũkorwo kinya competitors ciakwa mareka atĩ okorwo nyendagia itĩ ite ciakwa rĩ what are the competitors doing do you have no kwa biashara-inĩ wĩke wega biũ but competition does you out arabu ũndũ ũngĩ okorwo wĩgĩte biashara taũni andũ megĩte biashara taũni kwa nyama kĩma kana wathi biashara wakinya rent nĩ yakinya ngiri magana maigana watu kateta utaina ngiri magana manarĩ ndũngĩ operate tiga gũtigĩra aruti a wĩra ũbatiĩ gũtũra wĩra-inĩ ũrĩkũ rĩrĩa wathiĩ waigua atĩ nĩ wambia biacara nĩ yanjia fix expenditure ũkaigua renting kanjũki nĩ wakinya ngiri magana matano mũico wa mweri ũcoke wĩra ũcio ũbatiĩ gũkoragwo handũ harĩkũ to we nĩ either ũtoke kana ũthĩni ũtoke gĩcagi so gũtirĩ biacara ĩtangĩgwa rĩ koinange nĩyo biacara ĩtangĩgwa ndĩbataraga ũkauga ĩgetwo nĩ mĩaka na ndĩrĩ tia anywhere ĩyo ndĩrĩ tia anywhere kagetwo nĩ mĩaka ndĩrĩ marũa ĩyo ndĩrĩ marũa iyo no itangĩgwa no but in another type of business nĩ ũbatiĩ gũkorwo with a lot of discipline so you're supposed to handle that business with a lot of discipline mũthikĩrĩria kĩũria ũngĩenda kũria Chege 22989 kĩanjũria atĩrĩrĩ Chege witũ mũcara wakwa nĩ ciringi 20,000 njũrĩria Chege njagĩrĩirwo nĩ kũbanga atĩa 20,000 ũcio nĩguo mũcara mũndũ arĩhwo 20,000 mũcara wake nĩ 20,000 mũndũ ingĩ matirĩrĩ Ngai wa tutungata Ngai wa ihinda rĩngĩ aikaraga Nairobi tutungata Ngai wa ihinda rĩngĩ no ikorwo riũa rĩa wega tirĩra mwarĩra ndakambe kũhikania no koti mu aiko ngiritu we riũa rĩa wega ritirĩra eteraga ya kũririkanĩra au kũririkana no sawa no ngoda bangĩte ũkahikania no ngiritu wendi handũ ũngĩhũnia mũtumia na ngiritu wendi to ngĩcĩkĩra mathabu rĩ ngiritu wendi ona ũngĩkĩra mathabu rĩ ndagika ni ndeka mathabu ngamaga so what should happen mũndũ wa ngiritu wendi rĩ nĩ abatie yabande ma device thaisi mweri ũngĩ ũroka atumire mamu wao ciringi 10,000 gĩcagi aikora rĩho ngiritu wendi rĩ kũmacha kwaona gĩcagi tetemena nyũmba ya mahiga na kũnja rũngiaga wĩtima kũnja atĩ kũu nyũmba gũtingiaga wĩtima na andũ akwandĩkaga atĩ magathi kũrĩ marima kũu nyũmba kũnja ambe atũme mamu wao 10,000 ambe kũrĩ tũri twĩrĩ tũrĩa wĩtima kũnja tondũ mũndũ harĩa kambia nditi no ateithio nĩ ũtũ nditi ya gatarĩ na aciari ingĩ mũndũ ambia kũrĩ tũri twĩrĩa tũtũme gĩcagi tũrĩa wĩtima kũnja na nĩguo brother yakwa aneka ũguo tarĩthi brother yakwa anarĩithia tũri ananeke atũme 10,000 akagũra tũri tũtatũ akarĩithia kendia ngiri 40 akambia gatuka so mũndũ ũyũ no ateithio nĩ aciari kũnja rĩ no ũgũre tũri tũrĩa harĩa kũnja tũrĩa kĩrĩa kũu gĩcagi tondũ we ndũgĩteithia tũri tũrĩa kũnja no endie tũri tũrĩa mwaka ũyũ no endie tũtatũ ona ngiri 40 oneka wĩra angĩka mweri ũmwe ehinge wega hinyĩrĩri mweri ũmwe ehinge biũ mweri ũmwe hinge ehinyĩrĩrie tondũ nĩma ũngĩra mũndũ rĩagwo ngiri 20 gĩcagi kwao rĩ kwani ona ndigũcia nyũmba yao gĩcagi ndĩgĩkorwo nĩ ngoroge tu ndĩgĩkorwo nĩ nyũmba ngoroge gĩcagi ona kiugũ kĩa ng'ombe ngwĩciria kĩrĩa rĩ ngwĩciria kiugũ ona gĩcagi mũno no akorwo na thaburia ya ngima rĩ ithambagio nĩ ng'ombe nĩ gĩcagi ndonaga ũguo tene gwitũ wakona thaburia ya ngima kwao gĩcagi rĩ ndĩgĩtĩga ĩrĩagwo ng'ombe ĩkĩrĩrwo cumbĩ ĩgacũna thaburia tondũ ĩno ĩgatuĩka nĩ thaburia ya ngima gũtuĩka nĩ yathane kũrĩa thaburi mũingĩ mũno so mũndũ ũyũ wa ngiri 20 ena opportunity nyingĩ angĩhũthĩra kĩrĩa gĩka etaũni nake rĩ ũyũ nake ehinge mũno ndakarĩage mũno na mũno ona no ndĩmwĩre ahorie thimũ yake tondũ ndagahũragĩrwo thimũ no ahorie thimũ yake aonage nĩ ũramũhũrĩra tondũ ndagathi gũtindĩkwo nĩ aciari gĩcagi na ndakerĩ aciari gĩcagi ũrĩa ekaga na ndakauge mũcara ũrĩa onaga tondũ nĩakũheo pressure mũno nĩ aciari so no kĩrĩa ingĩmũtara rĩ ũguo ndamwĩra mũndũ wa ngiri 20 brother yakwa nĩguo ndonire eka kũu kwao nja ona wanyu ndũgĩgwĩciria kwa mathikora kĩoro gĩtigagwo gĩkoroge gĩcagi kumbe hau nja wa kĩoro hena wĩtima ũngĩrĩo nĩ kaburia ngĩgũra tu ndaiko nyũmba yao nĩ ngoroge nayo kunja gũtinjaga wĩtima kũu kori tũri tũngĩrĩa ahũthĩra opportunity ĩrĩa ĩho wĩtima ũcio handũ ha gũthiĩ arĩa na ageni ndake mũndũ gĩcagi arĩ merĩ korie kũhũha hau nja gakarĩa akĩnyia nĩ kũnina mwaka rĩ ena kaũndũ angĩka tu no ndagatice kũhikania ũyũ angĩtwo babe nĩ batiĩ gũkorwo hate speech
ndabatie kwendwa Wetikei ati wena mundu iyo hate speech. Girito ndio kama mundu aitwa babe. Iyo hate speech. Iyo hate speech. Tojuga ati thikeria ngwire. Abo thikeria ngwire. Ndataraga thuka bera atiriri. Ya muthuri ko musara waku ni ogirito ni ahitia biu. Musara gweko nduginyete ngiri iteri. Kania mutume gwita babe no niki. Babe muna gwe oko wese kana getagwo ito itha wa mbui kana itha wa njiro. Tondu wa riri thikeria ngwire. Itha wa njiro ndetagio mbeca cia guthondeka ndwara. Ara mamu wanyu ni ndirigwa mami agita baba gita mami ati babe icio mumitanaga. Etagwo nyina mbui. Nake mami abata ni mbeca cia njwiriri akoha gitambaya. Tondu mbeca cia njwiri ni iraga. Babe ni ometagio mbeca cia njwiri. Ni ndetha mamu na kiugo kiu. Babe ni ometagio mbeca cia njwiri. Ometagio mbeca cia ndwara. Ni omeragwo ati babe nunulia watoto pizza. Nunulia watoto pizza. Uri ura indo ici wenda. So musaka gutanyite kuma ngiri iteri cigo ingi cia wendo ri sifati ko cia speech. Niguo obatie babe ragwo ri hathu ithabo iragwo ri hathu thukuru mana ni akaigatwo mana ni akore guthina mbeca wake ni akaigatwo. Tondu tungi mbeca nyingi ciuragira guku baby bize mwita niguo mbeca nyingi cia ciuragira. Menya aiko musara waku rukinya ona watu wendire. We watu ndafati eteri ore o ndafati iro ifati ko hate speech. Ona takinya ngiri 50 ndafati uko gitwo babe ni ndamwira muno tondu mbeca nyingi ciuragira guku mundu okora mundu uyu ari o ngiri 150 no tondu he mundu mwitaga babe wiki ni ya ngiri 20 ni agwita itha wa mbui ito itha wa mbui ito itha wa njiro mwimenyeria tena na ni ugo save tondu mwiritu ucio mutumia gucenjia ni guti kundu agithie no akora ucerithiri mutumia aciara mbere ogithia aciara kere ogithia aciara gatatu ogithia na mbona mureta na babe ubati ukorwo agwita itha wa mbui munya mugubangira ciana muturi he maica makinya mugatiga urimu ucio mukoragwo wa wendo o babe we wa ngoma mukambi gubangira ciana muturire itara itha wa mbui amenya ni aciarire amenya ni aciarire atiriri sege ngirihwo mucara wa ngiri 20 ri njikare nyumba ya mbeca cigana ndetha nyumba ngamiaga ngiri 20 ndetha nyumba iriku ndetha nyumba ngamiaga nyumba ngamiaga ubati urarenja ndetha mundu wa ngiri 20 ri ni mundu wetetwo ni tata wao gicagi aroka ni tata wao retherwo kawira handu nja arahutwo ni tata wao tureri gukwari wende bathi uko ngihoro wa rent ni mbeca nyingi wende bathi ndetha rent ya ngiri 20 kega atia ukaga ndetha rent ngamiaga ndetha rent ya ngiri 20 kega atia ndageri gwetha ni ndio ndakomaga njai no ndageria kora rent hari roke niho ndiraga ndabathi uko ngihoro wa rent bathi uko he andu komaga ngiri ci 20 ndahutia na rent tuwe athie muno ri nekere sigo ya mabati ya ngiri 25 2500 na network nataka gukona na wifi here wifi ndamerire hivi turaka kire mareka na fridge heria ni turia kiru mundu wa ngiri 20 ri niki mundu atangiria nine niki aragwa akaria tangenira ati kigio fridge niki disi dare ho muthenya tete besa cia tete ngiri 20 isi besa dare afangire mweri mugima niki gigetangiria nine nigeria ntoroka niki gigetangiria nine twira mucara waku ni mbeca cigana tugubangire haha sege ando nginya wigwete ritwa 22989 nigi kamode ati mundu wa ngiri 20 niki atangira no thaotho na ni angiko ndiri kindu ndigagia mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro miaraho thita cia miaraho ngo menyithie mamwe ma maria turi namo
maobitha borithi mwena wa Rwaigo kumucia munene wa Nairobi ni mahurire njirungi na kuraga ekina eri nguthi aria makoretwo makanyamaria muingi mwena ucio. Abitha munene wa borithi cia gutuiria DCI mwena ucio Henry Kenyua oigite ciumia igiri thiru ekina ecio ni matunyire muhuri biacara umwe mucinga wake uria marakoretwo makihuthira kwagagia muingi. Abitha ucio oigite makunyeirwo ni muingi na kobanaria ekina yacio aria meguthugundite gutabania ngero ya wikina mwena ucio wa Rwai. Na indi ya birigiceni iyo borithi ni mahotire kuyukia mucinga mwirego wa pistol uria matunyanite rithathi 13 thimu igire hamwe na ikonda 5 cia rithathi huthiku. Borithi mwena ucio ni moritie muingi guthii na mbere kunyitanira naguo niguo kuhukia ciiko cia wikinaĩ. Mugururio wa gucarania na arutwo aria matari maraingira ngirindi ya 10 no urathie na mbere kurumirira mwerekera wa President William Ruto na gicigo-ini kia Dagoretti ya muguro. Arutwo makiria ma 50 ni marikitie kwamukirwo mathukuru-ini matiganite mwena ucio, na maobitha athani wa matura mwena ucio moritie aciari matige kuhitha ciana ciao indi maciruturure niguo ciamukire githomo toria mwandiki witu Ainaina wa Kamukwara atumenyithia. Thutha wa mutongoria wa bururi kuruta watho wa ciana ciothe itwaro mathukuru-ini, riu macifo hamwe na atongoria matura Dagoretti ya muhuro ni manyitanĩire na gutigirira ciana iria iri mĩciĩ-inĩ ciingira mathukuru-ini matiganite gicigo-ini mbunge giki. Joseph Murage ni cifo munene wa ndini ya Riruta. Ithuĩ ta macifo ni twekire mĩcemanio na structures iria turutaga nacio wira, andu a nyumba 10, andu metagwo village elders, community health promoters, nigetha wira ucio ukorwo wi muhuthu tondu tukoragwo tumagayanĩtie na icigo tukiruturura ciana mĩciĩ door to door othe. Na umuthi ciana ciothe iria itarahotete guthie cukuru cia primary school cia junior secondary ciothe ni ciripotire maofici-ini ma cifo haria ndarehe ciana 48 iria cikuoywo umuthi thiini wa grade 10. Ni uhoro unyitetwo mbaru ni aciari magitariria gikeno kiao ni itua ria thirikari riu makienda makinya tamaya gukinyukagio kaingi nigetha gutigirira ciana ciothe ni ciamukira githomo. Ndokite aramithi gwa cukuru tondu mwana wakwa ni ndaremetwo ni kuingiria cukuru. Ndirakena muno tondu mwana hindi ria guikara kijiji ni eguthuka ni ekubundithio kunyua nyamu njuru itari njega. Riu ni ndirakena tondu mwana wakwa ni ekwenderea guthoma tondetagio 11,000 ndiari mbeca ngiona mwana waikara kijiji ni eguthuka niguo ndathire gwa cukuru. Ndironaga ta kungihoteka tiga rais witu ararutire thauti. Munene wa warimu anene mathukuru-ini matiganite ni mamukirite ciana ici thutha wa kugia na gikaro na aciari hamwe na macifu makiuga ni meharirie kumanyitirira thabari-ini yao ya githomo. Twiharirie o wega kumamukira na gutiri kindu tutari nakyo hinda-ini riri. Ari ni hamucio wotuginotana Inoro FM kuma Dagoretti ya muhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Twaruruke gĩcũa-inĩ kũrĩa Kenya nĩ moritio mehuge kuhenio na njĩra kwĩrorwo mawĩra ma nja wa bũrũri makĩũrio makamba gũthuthuria kambuni iria iramerera mawĩra macio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Labour Chandra Kimondime oigĩte Kenya aingĩ nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya gũtunywo mamirioni ma mbeca makĩrĩrwo mawĩra ma maigĩrĩra. Eranĩire ta thirikari nĩ mekũhũrana na kambuni icio nĩguo itige kũhenia Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa maratangĩka magĩcaria mĩeke ya mawĩra. Arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ. With a visitor's visa, when you get to the country of destination, it cannot be converted into a work permit. The work permit is issued here in Kenya before you travel abroad. Those who are cheating you that you can travel on a tourist visa and then when you get there it will be converted are the ones who are engaged in human trafficking. And that is the reason why the rights of Kenyans are being trampled upon abroad. For you to know that a job is genuine, it has to be uploaded on the National Employment Authority website. We have told all private recruitment agencies that before you start advertising any vacancy that obtains in a company abroad, attestation will have to be carried out. Thita iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Thaa
thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 7 na ntuingia thini ikereka ria muico ria thiririka agithakia mbeca agithagia kumatha riu thutha wa ndagika 40 iroka ni tukura thimu ha muthikiriria tugwetera ciringi nginenge ciringi 10,000 icio ni cia shopping okone kwenda kugura karatu guthondeka ndwara ni ukwenda kugura kawigi urona te handu karagukenia ciringi 10,000 na kaigo fange oya thimu yaku hure na beno *236 *2 hash *236 *2 cokia ciuria muthikiriria na uria uracokia ciuria nyingi ni ukuongerera mieke yaku ya kwehotanira ciringi 10,000 ni ciuria huthu ciegemaine no memerekia wa Inoro wacokia wega ukaheo point 100 waga gucokia wega bado ndirorera ni uraheo point 50 iria iragwitikiria ati ona ndagika ingi wathaka no gukorwo kiongerera mieke yaku ya kwehotanira ciringi 10,000 *236 *2 hash oguo peke yake muthikiriria thutha wa ndagika tuga 40 tukuhura thimu ro haha na ni mwageithio ni Devi wa Timboro ako kwa mitambo nitwageithika sana Esther Karanja wa Roiro gwa Kairo asante sana na kundu gwitagwo Rwaka Asami wa Franzi Kinyozi haria mwena wa Rwaka arauga kuno Inoro mwitagwo Olivia Kefaza Gideon Wanyo ike mwene Rwaka Muthuriti Koigi wa Nduhu mwitagwo John Magi igithuki maina GM kana gicuki maina GM na mwitagwo Phenomenal mutaboini ni ageithike sana na ni urageithio ni mundu gwitwa riri ni etagwo Nyambura Ndirango wa Famco esagana rajirageithia kwa Karindi na gikonyore Jene Kariuki thank you Dear MP twi hamwe muno thank you Steve Touch asante sana Helen Magnesius thank you ajogona wa Luthuli onake guku kuria kwa SMS kwa 22989 yes kwina andu aingi muno maroria ciuria tariu cege mbere atuthiete kwariria ndo wa Uber kwaria na borithi tondu nacio ciena maundu maingi muno ira maramagia mena maroni na kina kiri he mundu roria atiriri na ngwiciria hena andu aingi mahano arauga hai kazi yangu ni kufua nguo so pesa mingi kwa siku ni 500 nalipa rent nalipa school fees and I am a single mother please help so mundu cia thondekete mbeca nyingiri reke tumunengere ciringi 10,000 ni undu wa sad tumwehererie so in a month mundu cio arathondeka 10,000 kana 15,000 reke tucire 15,000 15,000 ni arariha fees ni arariha rent na ni single mother so ni akwenda kuria ni akwenda guikara ni akwenda kuriha renti na fees na ringi kuhonokia kanyamu gaciari kana gake riu ri nyamba niko data single mothers muno to single mothers ngo cerithia maciarithirio ni athuri makimatigira ciana marere no ndero oganagia muthuri ora ndage single mom ndaugaga ati ni akora atiga ni ogaciana akoya responsibility ya ciana tugatiriri weka wake koro ona gaciringi 15 ri ona no twari horo wa 5,000 ithie kwi rent 5,000 ithie kwi rent rege mai rege mai githi komisia tikara ri reke ciana ikore ni kamuteithia tukiaria mai ni arere ciana wega ici ciati ari komire ni he ciana irio wega ciana ni ithie thukuru wega kiria gikari aigo handu ena ga CDF agagitengera akioga CDF aigo ga CDF kaya kana hithe ko ni CDF ciana ni gukora from this point the perspective yake diraria uru I have a lot of research for single moms no ekena 15 ri ni athio kona ciana kinyingi thiini wake ni arere ciana ikure ona mami njugaga tau ni thedi kura danyitira ina de banka tha ndiraria bururi mugiba mami bavali akenywa muno I should say mami bavali anywa muno na mami akiuga atiriri ekoda kuona tugikora twagire he devoted everything tukure na mami anyona muthe ni atokeira ngai ngatho ni kunyona uguo to kiria ringi weagire gutwika ni ndwikete muthenya wa muthe ngwenda kwenda single mom atiriri aiko single mom ndrona ringi ona 15 ka 20 ri ni atikire ciana ikure nitike gahawe gaita na ikore ciana no cituke kindu gutire mwana munini kwa wigirirwo kihiga so ikora 15 ri ni ati ukora cione kinene ati one muna ni agora mugunda family fulani twara ngari ku ni amenye hari uria ni atikire uria hana ti kuguthwo ni pressure arere ciana na ciana icio no ni njuri ciana nyingi cia single mother sikurite na igatuika kindu kinene muno njuri ciana cia single mother mundu wa 15 atigi ati ni ati ukona na ciana ndabati ukona kioneki kioneki yake ni ciana iho yake bati ukona ciana iria na ihune
Aiko na ngiri 15 ri ni ciana kĩrĩa gĩake nĩ ciana iria ihũne akamenya ciana nĩ agĩcia dawa ya menyo rĩrĩa ciana ciake ciabatara dawa ya menyo handa igwa hero kabasari okonta kũrĩa gwitũ gwa kũrũria akĩheana basari ri akamenya era-inĩ ya mbere ngiri 15 gũtũ tũkĩaria marĩ niĩ njiganagira kĩrĩa kĩnĩ ndĩ nakĩo ngiri 15 gũtiri atĩ kuona kĩoneki ciana gĩake nĩ ciana iria ihũne akanyua dawa ya menyo agagĩcioera kĩrĩa ciana agakĩgũra nguo theci nĩguo kĩrĩa andũ nguo nĩ kwĩna mĩtumba rĩu thikũ ici ici na ngiri 15 no cikũrie ciana wega ciana ndagagire ciana na ciana rĩ kĩrĩa gwĩkara ciathiĩ thukuru ciana nĩ igũthoma na hoere Ngai ciana ciake ciake ciana ciake cikĩagĩre no ngiri 15 atĩ ndabathi gũkora kĩoneki anga gũsave hatigĩra gũsave haha nĩ save gũsave ciana ciahona nĩ ũguo esawa nĩ athiĩ na mbere no ekũigwa ngena mũthuri ũngĩ rĩ nĩ ahike aikone singo mathari mateithani aikone na muthuri ũngĩ mũhikia rĩ no ndĩ mwadvice yake atia ahike ni ahike mateithanagie uyu muthuri aumana gũkũ oka na gũkũ rĩ muthuri mana gũkũ mana gũkũ agera muthuri ũngĩ wĩna singo matha wa mĩaka tau nĩ njũragia tau heire tu mahũraga na ndĩ ndemeraga ma ũrakora mũndũ na mĩaka 26 ari mũndũ rĩera mĩaka abutanirie iretu njuga arĩ hakiri matikoragwo ndiramaruma aka mũndũ mĩaka 26 mũcara wake ndikori ora ngiri 20 njuga wa ngiri 50 na ngiri 50 arĩhwo no ona rĩo thigitha tabae nginya ngiri 50 aka mũndũ agwenda kũhika akenda kũhika na kanyamu gake kanyamu kao era mĩaka 26 nĩyo yakugwenda kũhika na kanyamu kao kanyamu gake mĩaka 26 rĩ na rĩo ngiri 35 nginya ngiri 50 rĩ ehakanie akũhakania makeup peke yake kima nyumba yahũthagĩra mbeca nyingĩ kũhakania nĩ akahagĩra ngita ngiri 5 tondũ neciria tene kona mũndũ ena akahakania makeup ngiri cigana mũthokitho wake ũkarĩa ngiri 5 mweri ũtanathira mũndũ akirĩte ũguo aiteithia katonga ũngĩtongera wakinyĩtwo ndithiri rĩ ũgĩthoma mĩaka 23 ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhika tondũ uko kihika to ikora mĩrĩ hana rĩ ũrogera ngiri 50 rĩ atĩrũhera ũkahikana kĩndũ na kwanjũ gairwo kagairwo ngamaka mũno konyero kagairwo mũgũnda tete wagairwo mũgũnda ona brother switi kwendete mũno sikwenda kirĩria kirĩsi basi ngoma kwero kamaga mũndũ 28 maikona mũciĩrĩ makwera gothiĩ so mũndũ gũtikũ ndagitonga so ũkinya 26 28 na ikĩrusi ngoma thoyo rĩ kĩonekire kone kũhũnia ciana na angĩona mũndũ ũkũmũhikia wĩ serious kitaka moyo wa inoga rĩ no ahike ni ahike ngũije kĩrĩa kĩrĩa ndacokia mateithanie athuri neki athuri matironeka okinya meka toni njua mũno meka 26 na rĩrĩ ngiri 50 vengira ti mũhiku ateria ona kĩndũ gĩake nĩguo kahika nĩguo aituma nda thikũ ici ndikaga karĩndĩ nĩguo rakĩra we he mĩaka kinyaga 26 ta na ngiri 50 vengire ndũbatiĩ gũkorwo na mahoya mangĩ mwaka ũyũ 26 tukahoera bũrũri wĩke atĩa mũndũ meka 26 ti mũhiku na ngiri 50 na hoera bũrũri 26 aikobera meka 26 rĩrĩ ngiri 50 vengire tigana bũrũri wa karahoera auga Ngai atahoera bũrũri athika toro ndire athikohoera bũrũri athika toro bũrũri ati mũhiku kana akora athikanitha mũhunjia akona gĩcunjĩ don't settle for less don't settle for na mwana wa mũhunjia ũyũ wa ona tatizo cia hunjia hikara mĩaka 23 akaigua nĩ agĩa ihu wa mũhunjia no we hau ũkomereire hau wena wahe mũhunjia mai don't settle for less mĩaka 26 to 7 nĩ thire don't settle for less you are the rest of our season na mutumia mũhunjia hikĩtie ti mũthaka tawe ti mũthaka tawe no na mũhunjia rĩ aikarire mĩaka ana mĩaka wewe kunya mĩaka 26 hika no ũyũ twari horo wake rĩ nĩatanya na CDF sawa atiriri athuri ni marauga ni marahĩngĩcwo mũno ni ahiki kiria mundu arona ahiki ni metereire ukumera atia tungora kuri economy ni gũthũkia andũ nĩ mateta gũtirĩ mbeca ndabada makanya gwĩtwo babe first thing babe ndauga nĩ hate speech wetwo babe ũgathiĩ ta ambulance tondũ warĩ babe hau nĩho gwanjia gwĩtwo babe rũcio hwainĩ wahũrwo ũgĩtwo babe rĩ ũkĩhũrwo thimũ igĩrĩ gwĩtwo babe ya gatatũ wĩtagio mbeca cia ndwara aingĩ nĩ magĩrĩ handabu mũno akũhũragĩra igĩrĩ nĩ mbeca cia ndwara tondũ we haha ũhũrire thimũ mũno ĩ na akahũra kanjanga ndwara gakĩ ndauga babe rwete gwĩtwo babe nĩ gwĩtwo rĩtwa rĩaku tondũ niĩ hakwa ndauga njĩta Paul Chege kana ũnjĩte ũndũ ũngĩ ndigora gwĩtwo babe niĩ njĩta ũndũ ũngĩ so tu niĩ ndagora mwanake akauga atĩ we are madly tiga kuga atĩ we are madly in love we nĩwe mũgũrũki we are madly in love tondũ wa rĩrĩ
mwikire ukuri arakuri mundu abathi kuthimi ako he muhiki undirite more than 6 months dio mute tondu wa riri dio mute to we are mad in love na when ora rent ndiari uru mundu etimeri na tumuhikie mundu etimeri ni juga ni kahikania finals ni ndiathie semi final quarter final semi final kahikania dano tini ura ndiko bakomwira ndiko takabe kodi ya besa ngumuzo tondu wa riri ndiuga ati mundu 2026 ni ngore pesa ciakora koliwe wadigwa we bao ni muri kora pesa ciakora 2026 no koliwe wadigwa na we wadigwa ri so gukurete ri akoe na asthma akoe na ki akoe na asthma you are totally orphan they are goteithia no gutuiga ati niko kudate more than 6 months ri ni ndende ari oro 2024 he muri tu adia pesa fira thorikithia ndwara ngirigere o mweri after 2 weeks ngirigere twathiathia akanjira nyua iria agahiria anyuaga ria bagiti ndamakire ndagora carton akindia mbeca muizo tugitigana no when we are mad in love no ngigore ndari mugoro kikoini uriku ucio so what I said if you have dated someone more than 6 months muikate tondu no mbathi mumenyana na ucio na tia gwetha mwiri tutai na mbeca tia mwiri tu kuhe mbeca 2026 na akorire wadigo so what I'm saying is ando ako he mundu mwana wadigwa no aikwe na itheri nikiaga thukume emenya ni gwetho ciethagwo inara words mwakinyia mieri 6 mukindite muhikanie ona we abo mufarire kando ona mundu akera kuthikura kindu aba ugithi toko ukera kugura kindu abo karora uguthi andu ukarora kira niki kigo kia mboga kia niki kigo kia mboga kamye ukoya kigo rora muiye twega uhikie tondu othe ni magurukire utire ona ukuhikia no othe ni magurukire ni othe nyone ahikie othe ni aguruki ru no yo kuwe akore mbeca mwako muhikie ri no muguruki ebu icio marari akone goya gutire muiye twega othe ni magurukire murora mocio ti wa inoro othe ni utebe ai gutagire mugitu mwega asa mekuo othe ni aguruki mekuo othe ni magurukire gutire mwega ndukire gwikari tika kuhuthira mbeca muno ati you are mad when we muguruki we yika you are mad in love toni I've seen so he mwetu data magana betagwo perpetual nyaguthie ndangiriganira ona ugere mbeca nako perpetual nyaguthie na ngerite uwetu nyaguthie aya guthie rite mbeca ciakwa nyingi uguo aya guthie Ogo nyaguthie. Ogo ndatuma perpetual nyaguthie 800. Perpetual nyaguthie 2000. Ndia muico no guthie thire ndari tondu riko. Na ngweci ne kai wanyarage wetu nyaguthie ri. Ne kai wajage kiro. Hono ni ndiamenyaga. I was mad in love. Perpetual nyaguthie ndia mbeca kwa nyingi muno mwaka 2024. Na ndiari wira ndiari cerebu hinde yo. Ndikana uide da mamia dauga ndomero 177 tondu dina 177 tondu dina fuliza yakwa ni 800 na ajite 97 tena sigimoja ni cia gutuma so I think hana tatara pesa nyingi sito nyingi muno I want more to don't date more than 6 months that's my recommendation adere aliana driver cia Uber yera kubaria makani mamuno ubutegira serious business horo wa maruni atiriri thaisi ire ora kwa mundu driver wa Uber miaka 5 mundu ndifa Uber miaka 5 ndifa waki wa Uber miaka 5 nagana goni na record kwandikitwo miaka 5 thaisi ugithie kuria Mombasa ni he muhindo ngekune ngari reke tugerere ndereba wa taxi taxi tutika huthira ritwa riu no na taxi reke tuge huthagira taxi reke huthira taxi sawa tutika huthira ritwa riu ria ubatone kambuni ni ndego haro wa taxi tutika twikene kwa hura kiria reke tuge ndereba cia taxi exactly ndereba cia ki ina tumetaga uguo ngwiciria ni amokite mbere tumetaga uguo no tugaga horo wothe ni amokite mbere ni uri wakora mundu ni ndereba wa taxi miaka igana 5 na kwandikitwo gariti yake ni kwandikitwo aniaga mwene 2000 okay o muthenya kana 1500 no muno ngari ejero ni 2000 ni 2000 wakora wiki ri ni akonera 10,000 15k per week ni akonera mwana 15k per week gameta ino agamera atiriri widrefa wa Ubari ugithikora kwa muhindi Mombasa ri wina 30 no ne yo ngari nani deposit ya girathoni nani yo gari ni muhindi ukamuni aka 10,000 per week ugawe 10,000 per week so no muhindi no na voice ya Uber so
wathi aneo tuge athi gwaka mũhũri no aneo ngari kamũhũri no gamũthũkũmagira nayo ũgethi kwa mũhĩri na ngiri cigana ngiri 30 aneo ngari yake athũkũma nayo ngari yaku nĩ ũkũhota ngari yaku nĩ ũkũhota kũingĩra nĩ ũkũhota kuona convenience so mũndũ na ngari yake nĩ ũhota gũthũkũma mbeca nyingĩ ũkĩra wĩna no nginya andũ agwĩtia kwĩ atĩrĩ that's enough Friday nĩ ũkandwara andũ kandwara na thikĩrĩria so ĩno ti yake so mũndũ na ngari yake gũthũkũma nyingĩ mũno so ndũkamwĩte ndefa ya Uber aragana nĩ mwene ngari kamũhũri no gaĩ ndefa ya Uber akera mo nĩ ũraganagwo nĩ mwene ngari to ngari ndari kuma rĩ anĩrwo ngari mĩaka na mĩthurire atia spare ndari aringithia spare akagona mũno nĩ mwene ngari akera atĩrĩrĩ ndacerageria pesa kwa tumite no kwathire kuria kwa muhindi akina deposit ya ngiri 30 akineo ngari ri angĩrĩha muhindi mbeca irĩkũ mbeca icio nikira mati ũgĩkorwo wĩ ndereba wa Uber na mera tombo ri kogocete ina thina angĩkorwo mũndũ nĩ ndereba wa Uber ũkorwo wĩ ndereba wa Uber na nĩ kwandĩka wandĩkĩtwo ri kogocete ina thina tondũ muhindi ndagia 10,000 per week gute mũndũ kone ngari yake agwĩtia thaisa ngwĩciria igũrũ nĩ gwĩtia 10k yenjaga gwĩtia nginya ngiri 16 18 nginya 20 so kwa mũndũ ndereba wa Uber kogocete nĩ hwethũke matĩrĩ come out of your comfort zone thikora kwa muhindi tofauti nĩ rĩrĩ gwĩre ndũgathiĩ ũngĩthiĩ bengi ri for example ũngĩthiĩ bengi woe ngari ya Uber ri ndathiĩ ndoya rũni bengi niĩ ndiakwĩra ũthiĩ bengi ũngĩthiĩ bengi woe ngari ya ngiri 800 ya Uber ri ũthiĩ ũrĩmwo kana tuwe ngari ya 1 million kwa bengi ũrĩmwo nĩ kũrĩheta ũtigĩtie ngiri 600 ri bengi no mamendie mana magũtige na CRB ya ngiri 200 wĩkĩrwo CRB ũrĩmwo nĩ gũkomba handũ hangĩ no ũngĩthiĩ kwa mũhĩndĩ wathi kwa mũhĩndĩ wakomba ngari ri mũhĩndĩ ri mũhĩndĩ wĩkĩraga CRB wana mũhĩndĩ wĩkaga atĩa mũhĩndĩ wĩkĩraga CRB so mũhĩndĩ ũngĩtahwo nĩ mũhĩndĩ ũyũ no thikũ mũhĩndĩ ũngĩ ũkombe mbeca tondũ rĩrĩa wakomba bengi ĩmwe bengi ciothe imenya wĩna rũni ũgĩkomba mbeca bengi ĩmwe bengi nĩ imenya wĩna rũni tondũ CRB yao nĩ update-wo CRB yothe wĩna rũni rĩu rĩ njĩra mũndũ ũrĩa wathi waneoya mũndũ ũmwe ũngĩthiĩ ngari yake Mombatha rĩ ũngĩathiĩ aneo rĩ auga niĩ ndiendete marũni ndũrete marũni kamũhũri no wagĩrĩirwo gũkĩga ũkauga niĩ rĩ niĩ ndingĩthiĩ njoya ngari ya rũni ĩ ndereba wa Uber ĩ akauga atĩ niĩ rĩ niĩ ndingĩenda rũni ũrĩa noira niĩ ndingĩenda rũni ĩ kaba njoe nĩ wagũika atĩa we nĩ mũndũ ũrathũkũmĩra ũgũtwara wĩ ngombo ya mũndũ so nĩgetha angĩkorwo ndereba ya Uber more than atĩ mĩaka nĩ gũthira rathi orĩkĩtwo ndereba wa Uber we bati coke gĩcagi watege hugũra kamũhũri inoga tondũ nĩ mũtũ ũtarahũthĩra thikũ mũhĩndĩ wake wĩbange ona nyongi nĩ gimaraga woe ngari yaku wĩkuage na karĩkũ ona watahwo rĩ tuabe mũhĩndĩ ndapũrĩta CRB ũgũthika mũhĩndĩ ũngĩ ũkombe the worst thing that happen nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtahwo so okorwo ndereba cia Uber mũno rĩ nĩ mateire mbaũ okana na komirwo mũno mũndũ kĩndũ kĩmwe amenya kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩega na mũndũ ũkonio ngari nĩ mũndũ agũthia kone ngari yake rĩ ũthia akora nĩ agwĩtarĩria uma na ndiru njega kwa gũthia haro okorwo ndathũkũma mbeca nyingĩ mũno so ndũbatiĩ kwa wĩ ndereba wa ngari ya Uber aikorwo ũthikĩria mũthikĩrĩria aikorwo wĩ ndereba ya ngari ya Uber na nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo na rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ gũthira we wainoga we no ũthiĩ Mombatha woe ngari yaku tũthiĩ gũthaitha rĩngĩ mũkorwo tũtĩathaitha rĩngĩ nyongi nĩ ngimaraga wĩ ndũrĩ hakiri ũthiĩ Mombatha woe ngari yaku ũgũthũkũme ngari yaku ona watahwo hatirĩ na kĩ hatirĩ na thĩna tiwe wa mbere ndiũ rĩ kana tũkwario haya ngĩndaragia ũhoro wa megũtwo borithi nao borithi policemen niĩ ndaugire atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ ona marĩte mbeca ciakwa rĩu ngũmera ma niĩ ndaugire niĩ mwana wakwa rĩ gwakwa nĩ gatiga kĩrumi mwana wakwa ndakanyithe nona prison niĩ mwana wakwa ndakanyithe gwa prison gwakwa nĩ mũgambo na mũgambo mũge ndugũkagwo ndauga mũgambo wakwa ndakanyithe prison tondũ rĩrĩ ũkoraga rĩ mũgambo mũge ndugũkagwo agatuĩka mũthigari wa prison ũngĩthiĩ kũrĩa mũthigari wa prison handũ akĩrĩa mũtura ũcio nĩ kabogo ũcio no ngawĩte top up niĩ ndiaria ũhoro wa nyama ũthiĩ kũrĩa mũthigari wa top up handũ akĩrĩa mũtura auga nĩ katia ya mbao arũme igwenda na hũna nyongerera ũngĩthogera wa kĩbaũ ũcio nĩ mũthigari na mbeca ũcio no kahandũ tondũ ũngĩra mũthigari akĩrĩa mũtura auge thigari wa kĩbaũ ũngĩongerera wa kĩbaũ thigari cia prison thitari matikorogo mbeca no mũthigari kwa ndia but thigari cia prison itikorogo mbeca nĩ nĩkĩ mũthigari wa prison rĩ ararĩhwo ayo ngiri 50 na mayo nginya ngiri 50 kuma ngiri 44 nginya ngiri 50 na buko ni harĩa mekagira mathabu mamoragĩra mũthigari wa prison rĩ no ta watchman ici cia kĩrĩa ici cia baruya ici maragũri makoo gũkũ agĩthikwo ya prison ataragĩrwo ngiri 21 ĩyo nĩ ĩkoragwo basic pay basic pay gwĩciria nĩ ũhoro wa basic pay then anacige kate tondũ no kogwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra tondũ mũcara waku nĩ ngiri 30 ũkaheo basic pay ũkagiria nayo ngiri 150 no basic yaku nĩ ngiri cigana 30 no korwo na allowance njĩ ũkona basic
basic pay ya muthigari wa prison ri basic pay ni 21 akaheo instructors allowance kufundithia rocio ufundithia instructors allowance kufundithia maraingira ri akaheo instructors allowance ya 12,000 12k okane heo na weta kuga irege huna gite kuona makoma nyumba cia mabati ta wainoga ai akimongerera so kwa mundu uyu ri akora musara wake ni ngiriki ni 48,000 ngiri 48 tete mane kombesa nyingi niko jika cia prison ni ona magagara musara mane ngiri 50 matingiteitheka matingiteitheka makoma maringi iyo ko iroge tondu wa riri riu akora atiriri he watho wetagwo riri he watho wetagwo wa payslip watho wa payslip he watho wa payslip kamoda thikiriria ha he watho wa payslip we got a third of your basic pay riu atiriri ndubathie kuinukia less than a third of your basic pay basic pay are ngiri 50 no basic pay yake ti 50 basic pay yake ni 21k so okay 21,000 divided by a third ne ngiri mugwanja ogo payslip yake no inukie kire gothe ke ngiri mugwanja na kombero kire gothe ke ngiri mugwanja na kombero ni ageka uguo muthigari wa prison ye umenyo ni mundu arikirie form 4 juzi na ngamera atirire athigari cia prison tonde mwana ni ranyitire A na ndikita CRI okara mundu anyita D negeta CRI na eka history so your studies egeta CRI na history na nyita ke D kumbe na kuhituka guko hitukite kunyita D no hitukite wothe ri ni CRI na histo cia mo boost so mathabu maingire mathabu rangithi andu auge etie irio etie chips na etie boso na etie kachumbari ri no etire kakirite ahota kurimenya kiri aria mukawa ahota kumenya kiri aria mukawa ucio so okara mundu uyu mathabu ni maramurema muno na nie na ndo muruta wira afengire okara ni ndihagora commission ngeronda ingethi ndatho kombithia milioni imwe ri kaheo commission ya ngiri 20,000 so ni ndo payslip ya muthigari wa prison ndo he accountability ni ndo akirete accountability so ingethi payslip ya muthigari wa akirete accountability kora what is disposable kora a third basic yake nige 21 kwa a third of 21,000 ni 7,000 are ogrisigana 50 kasogwa kora maru magati ya ngiri 40 so guaya 40 minus 7 kona 33,000 kama ici nicio guaya ici no thikore kwa ministry kwa prison kwa vigilance tukomiti kwa yake roni no menye mbeca cia muthigari irekagero gitinga-ini payslip irekagero gitinga-ini so kora muthigari ucio githata no ndo 2.5 million for 10 years 10k yes payslip ya muthigari egotora ngiri mugwanja for miaka 10 miaka igana 10 riu agora miaka ino 10 ri muthigari wa 2.5 million ino ri agatonga akona gagwa gathia gasamanya akona muhiki riu hiki ura makendete mbeca makerinde no kimoya ya ura makendete mbeca akona wakarinde agathia akora wakarinde akamwetia ngiri magana akona ngiri magana 5 ri akagwa tuthie Mombatha akona ngiri magana guthie Mombatha gucoka ni 20 magathie Mombatha ehure rukungu isi akona milioni akagura taxi ino akagura taxi sigana igiri akona obothe akagizia ri hago ngiri 3 agithia thia nderebo akamucokeria athia ri ino kanoka ino karimo kanoka engine kanoka ke agatoka ina ngiri 150 gwika atia mundu uyu ri ndatikira tige tigetie na no thio njurie muno ndakora thi kuria prison uthie gukugea bu uthie kuria Nairobi West gwakitwo nyumba cia mutarara uguo kwina nyumba cia mutarara kwina soweto ngima kuu no cio IDP mahuro moro ni kwa mathameire ungithie kuria prison ri no cio IDP mahuro moro ni kwa mathameire so kama mundu atigite ngiri mugwanja miaka 10 egoka mundu ndani mumwiho abani na pesa ndani mumwiho uthio ni wamenya atiri ndekire atia urekire so kora thigari ri na haru a prison ri mahara ri mwerega ria mwaka ahara ri mwerega tondu ahara ucio ri rukira aria giteithikira no athire arume ngima ya fungo no menye iko itarirwo kuria kwa kuria procurement ona ngima ya fungo ndangiona no ateithikira kwa ndo majuti ari kuria kwa fungo so I'm pretty sure thigari cia ona fungo matimakaga to ona thigari imarangagira ri maikara maica murukira andu acio ri so kaga atiri thigari ici cia prisons ri mundu ne ndareria maraingira ithe ndigwo ni kuria maroya nu thigari ugithikwa runi wathikwa runi atwathi kuigira tondu maroya runi mundu kagira biacara toy kana akaya runi akaya insa spirit akaya runi akaya insa spirit akaya runi ukwanda mia kuya twara so ugithikwa akaya muthigari wa prison ugithikwa kwa baruni ri umenye wai kama thafu wahitani hita rimwe miaka for the next 10 years ugutura wiki ndigenda wa ungana muthigari ndiragira uraiga muthigari ekora ndwara racio kuma ndira atura guku thiri
Orega muthigiri ko ite ndora racio. Ni ndiriga muthigiri kijade mutare racio. Nigo ndoragia. Aigi ao ciana cio iroetwo ni kirumi. Tondu na matiri maracia. Jaga matiri mahe uti muthigiri ogena muthigari ri. Orega muthigiri ko ndora racio. Uri waigua? Ni ndu tuonaga kundu ona he mundu agunyagira kanya kayo akanjira ona mundu witwo Samido ri. Samido ndani muthigari gatene. Samido Rothi uri Samido kona ndare. Samido agithie kuga ri, agithie kuga ahikaria ra mbere ri. Anathi na Kimaria mu ni aconetwo neini. Samido agithie kwanda ithigi. Athi na Kimaria mu. Samido. Ona Samido tathiori okora ni brataguo. Ndere sege no brata. Samido kurikia turakia. No ni kiana thigari. Hari ndamira muthimu okora mata nda jambere nasi uthi uri Samido. Samido agithie kwanda ithigi. Athi na Kimaria mu. Kimaria agithie kuga ni hari. This is what I'm saying is mura kiaruni ri oyaruni responsibly. Umenya wa harari. There's nobody coming on your way guguteithia. There's nobody coming on your way. I don't have best people when you get broke. There's nobody coming on your way guguteithia. Watwirire tuthikarute gicunje gia 10 hari roni. Mekaga oguo ii. Ngoya roni rwa 500. Ngoya roni rwa 500. 500 ori. 10%. Wakora akora 10%, 50. 50. Gatwarira. Agatora kigongona-ini atire gwithanirira gweta gwikaga ate gweta gwithanirira na chika kanitha ni oruwe wakora ashika othe withanirira awori na ori ona nduko horuga ile matigora kashika kanitha ando kanitha me wiru muingi muno wakora wendagia githeri hau matigora haha muga ya gwitire uga kurikia noe uga giya kintagite ere wendagia noe giya noe kagitiko na mboco matikuguragira maguragira kundu acirika kanitha matiguragira matinanite radio nike megaga makoma na ngoma andu ne makoka kanitha omwe na matiguragira waya ngiri 50 wathi gwithaithanirira 50 ciathie oka wambigwe merire githira officer wakwa njigugwitia mbeca cia runire gugathuka gathie kwi muhunjia athikwe muhunjia ri ugithuka muona wene zinde mathia kuonwo ri murathia na bahaza ukaruma kigina i haria wera wathuka ugaithanirira ringi ria muico ukihara ri ukihara ri nini njoki ukihara ria muico kona kanitha ri makaje kuona niri na gutire andu macambanagia tandwa ndako gutire andu macambanagia na na ni ukanjuria gutire andu macambanagia tandwa kanitha na ujire kuria thoma kanitha jira na cirikainga na kanitha makuguragira kiria nguraga matiguranagira andu kanitha haria mbere kanitha niho makorogo makuonanagia uria murathi matuine no matuine turathie ri tuga matuine ni kwirwo twiri tugacemania hu miaka ngiye ngurira thaici andu kanitha matigunagia so ukioya runi ri jugura ungihota tira kanitha cimia cigana igiri ukowe ciria wega utira kanitha cimia cigana igiri tondu no mujia menya wina mbeca taru kanitha kuria gwitu gicagire andu mathomaga kanitha witagwo ACK na ngitagwo PCA taru kanitha ACK tagithio tani muhothi rutagwo na raini ugitigo thutha gikate kai murogi we ngijawara raini otha kwa raini so ariki ACK yugithika kanitha tani muhothi guteria kanitha ACK yugithika kanitha tani muhothi wathie ri ukaigua kwenda makoma magicindana haria mbere kwenda makoma magicindana family fulani yakauga ni yakira tairo kanitha agi makauga ona kanitha gotaima na thira ri family yakira screen nayo karigari waya ana iga imo ani kole mino mari meirwo nayo ugatuhukwo ugakate ugatuhukwo ukana go seject cia muhunji haria mbere iti mana thena kigongona ni na ita ita thamio ikahiye bebe atire go ithenya kigongona ira korwo ngeuga ate haria mbere ni woete na cia kuri ino ni stoko na reke na wendagia kwaja wategire kwa runyo kai uthike andu ka wendagia mitu na ndiri baita no thikiriria ugathi ukauga atiriri ati nigo muga no igatia nigo igaithira he kigongona nigo mira atiriri ngai gutire thomeka athigite atia ngai gutire thomeka toy na rire kona thina rire kona thina ri ni ndie ndaigwa handu tau ndikwaria urue no kanitha ndu mabuthi manyitani nigo ira kanitha manyitanirire ira kanitha manyitanirire tone igimenya mushirika fulani okodira kaithera yakwa ni ya thina menya mushirika kwena garaje agasupport mushirika wao wa kanitha no menda gwakwa nyurira gukuirwo niguo monkaga niguo wona ashirika kanitha muno ugerera gukuirwo gwenda kugatiri andu manyitanire na andu matige guthaka na mbeca cia roni ndimbiraga roni ta accident ugitora mbeca na barabara roni ukora na accident
wathi riria wathi when you go and make a mistake na wathi okoina we biashara tauni rent yako ni kinyira ngiri 40 wona no aje kuhaso rent aje kukombea rent kinyira ngiri 40 tathama nduke tathi gwetha tuaka nini kana rege nyombo thie ndironi aini wakinya wona rent aje gutisa ri waje gucoka muhuko ati gukomba tondu atwe wendie niguo rent hwaini ri wimenyere muno biashara iriku ikarudithia biashara yo menyete biashara ni yako ikoretwe hana atia na ngidamera agi mundu ngira arathie ngitukirekia wakarindi agathie akona beta waiga nduka for example hena mundu wa nduka mundu wa nduka ri mundu wa nduka nendagia muno no arendia mutu endia mutu no mutu endia wa ciringi gana faida yake ni ciringi cigana ciringi 2 wathi kwa statement yake ya bengi ri statement yake aigwa endetie milioni 5 mweri umwe no milioni iyo faida endetie mundu wa nduka endetie ngiri gana ri faida yake ni ngiri cigana ni ngiri 4 no wathi bengi ukomba roni okora bengi ara statement ri yako no ikuhe roni runene nene na menyere wathi ukomba roni kwa office ucio waku wa bengi wathi ukomba roni na officer waku wa bengi officer ari hagura kiria wakomba so ndena ukombe nduri hewe wa inoga we baraki ni wakomba ne heyo ki ne heyo pesa okora waiga nduka wathi wa roni wa heyo pesa nyuke pesa itarafa wathi wako gatiriri ni ri wako fatara 1 million officer wa bengi wathi ugatiriri komba milioni 5 okoga wi wa okora wi fata muno tondu wakomberwo pesa nyingi na ni glorify ya milioni 5 so what am I trying to say mundu wa nduka ri mahigisa muno mathi makomba what I said, how much is your profit, how much is your margin? Tell him mundu wendagia mundu anduke endetie milioni 1 ri na mundu wa spare cia nyama kimaretie ngiri mana mundu wa spare endetie ngiri mana mere faida yake ngiri 8 ebere ngiri mana mere ngiri 8 tondu adu spare maitu hinya dauda kaja niguo kumenya adu spare matu hinyagiria muno ukora mundu wa spare kore saina kindu kia ngiri 5 makauko makaria ngiri 50 mona tari yo mokire guthukuma ya ndamerege spare mona tari yo mokire guthukuma so ni matonga muno so ngobere mundu wa spare ri so no match your business and plero ndimena waya runire plero plero no korwo ukemenya pesa cia roni itiendaga itherũ ya turikia mundu ni aroni akaracie ateke atia oya roni akagurane agakaracie tware indo kwa mutumia atigirwo kirathimo arute harika na tinie kiande ikoguo aikondu na hada kwa roni ikafaigata mutumia igata mutumia igata ikoguo igata mutumia no kwero ni muraceria ciana icio igara thimwo cio ikora kuracia rigathi gwetha na igege ati ugothi ciana ciaku cio ikora kuracia ri tondu mundu ngiracia utaracia irio ri mathiga njori kirumire ciana ciaku cia ngima ni igathi gwika atia no ati kwa roni ukaracie kawaigate mutumia muthiga ikiracia no ire top up ugira muthiga ikiracia ni top up woyete tondu na hogo ri igana gwika ati ugira ni rota kuracia ri ikata mutu mwiri athie mwiri acoke kwao tondu ciana ciaku ciakura igakora igathi gwetha nyina ikaracia no ndukana weru wiki atia niĩ ndiga mureki titu ma niĩ ndiga igikotha wiki turacagia niki ona riri ugeciria atiriri abudekie ona ruracio tukuracia no riri mundu taruga kari agika atahingite ri ithena akona stress muno taruga kari agika ata ithera stress muno ona taruga kinye miaka 23 kwanyu mucie utaracite thugura gya tuigu kwa kuna kuguru igajo so utamse nyine riri ni tukiacagia tigwa fatogo tondu ne gufatara muthuri no ngari gufatara mutumia ona gufatara ki ona mama ne ruri ndukana ro ni ukaraci kire wikari tora kire kinini wina magati kaigana ri tora oko ne mburi imwe yo twara oko ne ngito risi yo twara giakinya handu gutwike magwe matiraigania kire wa manengera ri sasa yaku ni igathi gwika atia ona nyogi ne gimaraga ne magathi gwethera gya kurikia no ni ndigagwo muno ndiugaga ndikiracia ni wanigaga kiracia no ndukana rudio karacie ukwa rudio karacie uhare mutumia ore uraraceirie ekura atene Paulo mushara ni wa ngiri 8 mwana arathomera cukuru wa ngiri 100 per term na nyumba ni ngiri 30 per month rikia nocio no mwarerie kahora ona ngiri 8
mushara wake nĩ 80,000 uyu kasongore ari atigerio 60,000 kasongore ari wega biu mwana arathomera cukuru wa 100 na nyumba akari ha 30,000 mama bote niguo ndimurete 100 ri cukuru jugate secondary no thomithie mwana thou secondary ri me went to the best secondary school national school kana mangu ni aguthie kana university arathie kuri ha 100 erwo A4 on A4 B for boy C for cow abukudu na maipo onakoni masu kile tikimwe gora kia ipo aigire mwana hau ari eri kindu mwana ritha gathia ndagiriganirwo mundu mwana ritha kindu no kindu oneta ifuku na kindu ritha niki kiega ni kindu ari azi kuoyo A4 ipo B for boy C for cow onake fo ndugure ngombe igage hau nja ngombe okedia githie secondary so I'm saying mwana na badio grade 15 badio kia ne bana badio kia grade 15 so Fili giriko misigana transport ikathora mwana atukura ya thukuru watha mwana transport cia ngoma ate nigo igwega ne yakwo ni bathi ndimutara ni hatari thukuru kou yotiri ni kuri thukuru kari ka bea jesi ne ko thukuru kari ka bea jesi tora mwana thukuru arathomera mwana kinya secondary no mutore thukuru ya goro university no athomere kwa goro mwana mutore Israeli athome urimi no ne grade 15 A for apple, B for boy. It's A for apple, B for boy. Nyumba ya gridate. Musara ucio. Waite. Nyumba ya gridate. Gridate. No urare ho ite itari nenge. Itari dinangie. Cia kire go sitia yo. Mundu wagirie itari. Aikare nyumba ya. Jugate nona nyumba ya komaga. No nyumba ya komaga ri. Rent ya mwaka mugima ikira musara waku wa mweri umwe na nduthu kana mieri iri. Wai wa inoga. Ai. Nawe segedo. Tuikare ifada-ini. Eni. Atiriri nyumba ya komaga ri. Tuikarage nja. Nyumba ya komaga ri. Aiko musara waku we rent ya mweri mugima. Ikira musara wa mweri umwe na nduthu. We mugerekanio na nikora ari ciura. Nimugerekanio wina guo. Musara waku wa mieri iri. Reke tuge musara ari. Reke tweke mathabu na ngiri 60. Segere guo nawe aca. Okay. Ni yendo ayo kafio. Musara ni ngiri 60, right? 60,000. 60,000 niguo musara. Riu horero nawe tugubange. 60,000 niguo musara. Wa multiply na 12 ri. Okay? Ni ngiri 700 ma 20. Ekatiriri. Ene annual. Ninde gwatiriri. We rent yaku uhore times 12. So okay, itigo. Rent yakwa times 12. Times 12. Musaka wewe egikira musara wakwa mieri iri wewe wainoga. Abotige. Rent yaku ya mwaka mugima ri. Wewe ndwikira wagirire thi no. Rent yaku tariu ukiriha gwa ngiri 30,000. Mwaka mugima ubatie kuriha ngiri 120 nyumba. Ugatiriri akaro musara waku ni ngiri 60 ri. Dona musara wa ngiri 30 mina rent ya ngiri 30 urihite meri 12 ne ngiri 360. Musara waku tuona we mwaka mugima ne ngiri 700 ma 20. So ne nusu bi nusu. Ndakwatiriri ubatie urihe akodo no wina hakiri. Akono wikira wagerire thi ya focus at all. Wewe ukinya handu wi ndia wewe ukinya handu wi ite muturire tuthiete guo na mbere ri uri kinya handu wi ite wewe waku ni ikonda kwa Ngai no tondu ariri ndono kiita tondu ariri aiko musara waku ni ngiri 60 take 60 times 2 na 120 rent yaku ya mwaka mugima nifadhi ukira handu hariku 120 yo so ndika nyumba ya ngiri 3 niguo urenda kuga itigo we ri ukira nyumba ya ngiri 3 okona hau ndwikire wagerire thi tondu ariri tondu ndakore taisi niguo wina hinya taisi niguo wina hinya wa gwika atia ubathe ko concentrate income yaku that is the next few ri ukorwo gibanga riu ucio ri uyu ona ni amakia araikara ya thate uyu ri arauna na reke ko ni single mother ndari muthuri eva no bedroom riu kira gwika ri uyu beri ri guka egutwara muthuri gotini amutware mahenya matani moneka tondu uyu gaso no ari ngiri 30 ri ugacoka thirikio na thuri tutengeririe muno tondu mutumia urahikaria mutumia kwa ni mutirahotana ni agwitaga bebu cia ngoma akora athi kuri ari ada muiga maica mariku na ni maisha na yarahota so uyu uri uyu ni wainoga uyu ni wainoga uyu miaka kinya thata kindu ri ni akuita uyu ndagikuonekera uyu ndagikuone miaka uyu ndagikuonekera kiageka uyu ni pressure uyu agura babae Pauro ya namba yaku na ndo magenda kwaria nawe
Rita ni uratwetera githomo njikaga uguo muthikije ndi baya ni guthomithio ndathomithirio na githomo kithomithagia andu haha ri muthi thomithagio kia maruni ri njiraga andu ni njitaga andu handu ona ndimarihagia ndimeraga wingire ugure cai na ugure buy breakfast and lunch and muge tuthome so andu ni maigi no ire githomo giki muno kia mbeca wakora mundu ni mbeca andu akirima ni tuthukumire muno no thuthino no kiria kora mata mbeca citu tugikoragwo tugietha riu ndeta andu githomo he mukawa witagwo Rainbow Resort haria Roiro ni ndeta andu na ndijoga gathona na no ukijita tugitara andu ndeta andu haria Roiro Rainbow Resort mwezi 28 wa iri kameta kuiga ni free urare hosi ngiri ciaku cia breakfast and lunch muka ndimuthomithie Horo wa maruni muthe ndiari horo wa maruni muthe kura tuketuririkanie here and there uketwari horo wa maruni tondu kinyi ni maruni na nikiregire kora kuraihu tondu ndio biashara ri ndo biashara ti mundu wa kumbangira wikeno ngedo mari muibange mwari ucio uke kuma thaa 2 nginya thaa 9 muke tuthome tugathoma horo wa tax na horo wa maruni tondu nginya horo wa magoti make yara ni mahinyiriria andu muno nyitete madam wetagwo Dr. Regina muke tuthome horo wa igoti na horo ukihota hotara KRA no hotene no horo wa ithero ni mundu wetha kwita hando karoga ngorofigiro kagwathi nena agatiga viti akaroga kagwathi toreka matha makeri tona ituria nduma tuni ngwira andu magoka mweri 28 wa Rainbow Resort muke tuthome na mukinyete ne mwandikithie tene niguo ngugire gite niko ihoragwo weyandikithie tene tondu it's a very limited muke tuthome na muhige na ndagithogia gatho muno wa karindi niguo ukiheka nyage kwa kugakereria andu akirima turakwareria na thimu namba yako ya thimu ni 0796 namba yako ya thimu ni 0796 882 372 thank you 0796 882 372 kaiwa moya murathime ndokuona na ringi no muthenya ucio giuka ri ugoka kwa address purely uhoro wa ngombo loans ngombo tondu maroni maria nginya micii ni tiganitwo people are very even separated ni ndo aroni kana muthuri akora gwake ukaigwa ri ni guthukire thank you Fauro thank you so much SMS nyingi muno response nyingi muno muthikiriria ntwe ni wathoma o kaundu thaa mugwanja tigetie ndagika 11 tuma na Paul Shege ni mutaramu wa maundu megie besha all right thank you muno 0796 882 372 very good 0796 882 372 bas kaiwa moya murathime thank you God bless you too thank you so much ndoga adumuzara wakwa hapana maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. IBC kuga iguthurima mihaka ya icigo cia ubunge na matina. Speaker Wetangula arauga abunge makiria ma gicunje kia 56 hari igana matigathurwo ringi mwaka ukite. Na ekinae rikoragwo ni borithi mwena wa Rwaigu ku mucii munene wa Nairobi. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmenyithia ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma maria tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nikureikia turarikia muthikiriria tondu thaa 7 itigitie ndagika kenda peke yake. Yes I. Kuria kwa SMS thengiu muno ni nyingi ici tutingiotana nacio na ni mwagaithio ni Ngaro ya Junior. Nitwagaithika sana. King of Kigosho. Samuel Maina Njoroge. Mbona hii jina inakaa familia? Samuel Maina Njoroge. Namuhurira tamuhurira muthi. Ndiraigua aca muhurire. 0743 3
Okay. Nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ jeshi yothe ya Jomitech. Me kũrĩa Rwai. Mũthenya wa ira by the way rĩ. Tũragetie na Jomitech nyanyĩte kũrĩa ngũkũ. Aya. Ira. Yes. Marajira matũthikĩrĩirie me kũrĩa Rwai. Magaithĩke mũno. Body builders. Oh, he's a good man. A very good man. Nĩndagũ connectire na mũmwe. Ona ndĩrenda ũndũ arĩ hau hake. Thiĩ ndĩmũgeithĩrie hau wĩra-inĩ. Ngagũtwara rĩ. Ngĩmenyaga ũrĩa mekĩraga bodies cia ngari. Bodies. Hi. Hello. Samuel Maina Njoroge. Ate? Samuel Maina Njoroge. Niwe tũracaria twĩna Kamonde haha njĩtagwo wa Karĩndĩ. Wĩ mwega Samuel? Nĩ kwega. Wĩkũ? Ndĩthubukia. Gũkũ nĩ kwa Inoro twagwĩtĩra 10,000. Cia kĩndũ gĩtagwo changamkia. Ndiagĩkena mũno. Wĩkaga atĩa Subukia? Kĩrĩa kũrĩma. Wĩ mũkulima? Arĩa metagwo a kwĩhundĩrĩria. Ti mũrĩmi ũngĩcererwo nĩ mũcũe. Mũcũe angĩũka rĩ. Ndangĩkĩaga gũkura mũkĩmbo wa mboco. Rĩu we na 10,000 rĩ. Na cie thimũ-inĩ yaku tiarĩ nĩ njega nawe. Geithia andũ aku makũigue. Kĩrĩa ndamageithia mũtumia wakwa wĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ. Na my sister wĩtagwo Margaret wa Rũciũ. Thank you. No tũgeithanire Subukia sana. Sawa sawa. Egio baba bas. Itioguo. Wĩkindĩru. Waigua Nĩũraigua nginya ndingĩ. Ũcio ndũngĩmũria ũmwe tu. Ũcio ndũngĩmũria ta ũrĩa waira. Ona kũmũria kana no tũhũthĩre nake. Ndacio nĩ akindĩra mũno. Ũcio ũreire wega mũno na noguo twagĩka. Rĩu mũturi wa Mũirũ nĩ aroka anjoy Mario na mbia icio cia changamkia mũthikĩrĩria ciĩ hau na nĩ ciaku. Yes my brother. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Jambo. Ũndũ ũngĩ. Kama wa Inoga. Inoga ya andũ araigire atĩ kĩrĩa. Tĩ ndarĩ ona thigari igĩthiĩ ũthoni. Nĩ ona kĩrĩa ndĩroririe nĩ atĩ kaithiga na uniform. By the way. Yes. Nĩ iracaria nĩ arĩta dia na uniform. Ũtũĩka tũcokerie kama wa Inoga haha. Reke tũmwĩrĩre. Atĩrĩrĩ atĩ nĩ ithiaga. Nĩ marutaga uniform. Eni. Ũguo kwa nĩ gũthiĩ ũhoro wacio. Itũ nĩ kĩauga nĩ ũrĩ waigua ragwĩta. Eni. Hai manager na ngathiĩ. Yes. Ona ni nĩ thiĩte. Yes. So we no tari wetu thigari mwĩtĩre kama wa Inoga. Kama wa Inoga. Ona gwa tũkũmwĩta tondũ etanaga ũguo. Kama wa Inoga ũndũ ũngĩ. Nĩ maracai. No harĩa tũikagia reke ngwĩre. Yani wahota kuona tondũ kuma waitanga mbia ciothe. Kana ũthame kũrĩa ũikaraga. Wethe gathaku handũ. Angĩkorwo wĩna mũcara wa 8,000 arauga ũikare nyũmba ya 6,000. Imagine. 6,000 nginya kwao ithe nyona ta kwao tarĩ kũrĩa kĩgumo. Kwao nĩ gatũndũ. Gwakũrũria. Nĩ gatũndũ ha? Nĩ kuo ngĩrĩhwo itĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthobokoni gwakĩrũria. Gĩthobokoni. Ona mũndũ mete ona rĩtwa Gĩthobokoni. Karibu baba. Thank Segere kia kwera se. Kwera segere. Utari ne majita Kamonde agithikiriria sege. Yani bati ukara gibanda. Ona nyama ndingimenya kwayo. Ndingimenya. No ateke na mũcara wa 50. Wagĩrĩirwo nĩ kũigua choma. Ũgathiĩ bio. Nyama choma. Atĩ ndũkarĩe choma. Na ndũgakona fridge tondũ nĩkĩ kĩgũtangĩ nina. Nĩkĩ kĩu gĩa kũiga fridge. Ona tigo no menya nĩ ma ũrĩa tũthiaga twĩna gũkũ ta rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ nyonaga gĩa kũiga fridge. Tũtigagia. Ũrĩa mekarĩ waruga kana nĩ mũtumia you know. No rĩu no nĩ egwakwa. No rĩu wa fridge ĩyo rĩ ona ndĩrĩ hingũragwo ndĩrĩ kĩndũ tũraiga tondũ tũrarĩa cio. Na nĩkĩ gĩatũmaga ũrakarĩre wa Karĩndĩ akwĩra ũhoro wa mũrĩre nĩ warakarire ha mũno no kĩiyũkĩrwo no kĩinũka wĩ mũrakari wamenya nĩ ngũkwa ngũrĩire ndangĩkoma na irio nyũmba ĩmwe aca ndambirie no atĩ wĩna sausage sausage ndĩngĩrara sausage atũkaigua ikunĩko cia thaburia ikĩgwa atĩ mwarĩ wa ithe witũ oria atĩ kaũ gũkarĩke atĩ nĩ nyau ĩrahĩtũka hena indo mũtangĩrarania nyũmba ĩmwe sausage yes nyama rĩu thaa ici nĩ raraga sausage
ne kindu kingi gigwitwo gutingigurwo itagwo ati eno ingi Ereko. Nyondo tuindo Bacon. Bacon. Keke. Ni kuri tuindo tutangirara na. Kanyama ga guthio miss. Ginya juice. Juice ndingirara. Norare. Norare. Ni njukiraga utuko ngatua ndathie hau. Ukaga toro. Short call. Na ngatua ni ndorwo ni toro. Dua ni ndorwo ngahingurira TV. Atakiri kindu uraiga. We ni wararirio ni Sege. Sege ukita guteithia andu tawe. Ukita guteithia andu tawe. Ate mundurume waigwa muhiki agwita babe. Hey we akwa saidi umatigo anatigo oguo. Ni utemere akamuti. Ona ndukane hugure. Ate mundu ndagwita gwita ithe wa ithe wa ngania. Temetwo ati babes aga sweet. Eh. Ukuharagana utuike bitter handu ha sweet. Tondu thutha wa babe ne ndwara Reke ngwire tiga ndwara ithondekwo njuiri gasi ni thiru karatu ni ngwendaga guthia ngautingi handu riu ndire na maguta ndire na kina riu ri babe ithogora na gutire mundu waigire ati ona ugithikirikanira ati handu herirwo ati na mugathondekaga njuiri cianyu mukihakaga maguta ni ibuku ria Solomon ugete ati ari amwiraga njuiri yaku ni nungi wega